Na nĩ ngũririkana mũcemanio ũmwe nginya mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro arĩ agĩtetera atumia acio a cũcũ aitũ. Na nĩ ngũririkana mũthuri ũyũ twĩ hau mũcemanio-inĩ ũcio akĩrwo twagũthaitha atumia aitũ nĩ marutwo nĩ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Kiugo kĩrĩa kĩaumire hau rĩ, merirwo nyamũngĩkĩ. Nĩ ndirikana mũgĩka story ĩyo. Nĩguo atumia acio nĩ aitũ kana ti aitũ? Ũguo mũrakĩenda gũkiuga nĩguo. No thĩinĩ witũ rĩ, ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, mũndũ ũrĩa tũbatiĩ gũkinyĩra ti William. Mũndũ ũrĩa witũ tũbatiĩ gũkinyĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩyo ararĩ hau. Rĩu thaa ici mũndũ ũrĩa wĩ hau nĩ Kithure Kindiki, nĩwe wĩ ho. Na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twĩyendete ithuĩ na nĩ harĩ ka mwene rĩ, nĩkĩo ũraigua tũrauga atĩrĩrĩ, ona gĩtĩ gĩkĩ kĩa interior gĩkĩneanwo rĩ, gĩtikae kũneo Njaruo kana kĩneo Mbaruya, nĩ gĩcokio gũkũ gwitũ. Na makĩria ti gũkũ gwitũ, gĩthiĩ Nyĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, siri no wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na nĩ ngũririkana mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũyũ witũ wa Mathĩra, kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Uhuru akĩneana rũhiũ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ahũrire mũndũ ũgwĩtwo Uhuru mbere ya ageni. Yes, ngatho cia mwanya mũno mwĩrĩrĩ wa Kikuyu Online Media arĩa othe tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩrĩ gũkũ mwena wa Murang'a kũndũ gũkaine ta Keno Kimorori Stadium na nĩkuo tũgĩcerete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ kwĩna igongona rĩnene mũno rĩharĩrĩirio mũthenya wa Sunday. Arĩ nĩ kĩ we? No no ũgĩũka haha rĩu ningĩ rĩu ningĩ ndaigua mogweta kĩborori ndaigua ta ndahuta. Mwĩrori tũgũkorwo tũkĩenda kũrakĩenda gũkĩo tũkĩaranĩria na mũndũ kĩũkaine ta Ngaruiya Junior tondũ nĩwe ũkĩrĩ na igongona gũkũ mũthenya wa Sunday. Na Warũĩnũ nĩ akĩrĩ haha tũtamwĩtĩte. Ndũgũkĩmageithia? Geithia andũ. Geithia andũ na ona nĩwe ũgũtwĩtĩra mheshimiwa. Geithia andũ. Hatirĩ na thĩna andũ a Ngai. Ngwenda kũmũgeithia. This is our content creators. We love you so much. Inyuĩ mũrĩ andũ arĩa monaga kaũndũ kega mũgagatambia mũtarĩ na ũru. Koguo rĩ, itaneta Ngaruiya rĩ, nyambe ndĩmũcokerie ngatho. Nĩkĩ ũrakĩndeng'eria ta kĩrĩa gĩa kũiya? Ta kĩndũ kĩrĩa ĩtagwo ndũ? Gĩtũcokerie ngatho. Rĩu rĩ, ndamũcokeria ngatho ta nduthi ya kũiya, ndamũcokeria ngatho content creator nĩ wĩra mwega. Ngwenda na gĩtĩo gĩkĩ njĩte one and only our own mũheshimiwa Ngaruiya Junior na mũthenya wa rũciũ nĩ wega ũmenye atĩ mũheshimiwa Mwĩroreri pole sana Warũĩnũ nĩ agĩkorwo akĩingĩrĩra nao DPP agũkorwo akĩgeithania o mheshimiwa Ngaruiya Junior agĩkinyaga haha ũguo. Ndenda ũkorwo wageithania ndĩmwĩra niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa nĩ handũ na Chuma Moto TV na ũkĩgeithania nĩgetha ũtũnyitĩre mũgeni Ngaruiya Junior ũkarĩkia ngĩngira haha gatagatĩ. Yes, ngatho cia mwanya eroreri aitũ othe na ũrĩa mwagĩkĩigua tũkĩrĩ na mheshimiwa Ngaruiya Junior ũrĩa akĩrĩ na igongona inene rĩa gũgĩkorwo agĩtũtarĩria atĩrĩrĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩa kĩ gũkũ thĩinĩ wa Kimorori Stadium. Karibu sana mheshimiwa. Warũnĩ rĩu ndũgũgĩthengera mheshimiwa. Ũka haha gatagatĩ tige. Ĩni, ũhoro. Warũĩnũ nĩambia gũthondeka maũndũ. Warũĩnũ. Yes, kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru, ndĩrenda ũkorwo ũkĩgeithia andũ aya na ũkĩnji introduce. Niĩ ndĩ mwega mũno na ndĩ thayũ mũingĩ mũno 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 na ndĩ mũkenu mũthenya wa ũmũthĩ. Reke njogoke haha ũguo. Ĩĩ haha ũguo nĩgetha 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 ngĩtigĩrĩre atĩ ũhoro nĩ wagĩra. Mwakĩona twĩna Warũinũ na nĩwe ndagĩtigĩire kũgũa. Andũ maugaga nĩ gũbanga mwabangaga. Na Warũinũ kũgũa. Warũinũ ndimenyanagia ũrĩa gekangaga. Harĩa hangenirie nĩ harĩa agucirie metha. Rĩu hau nĩho hanjakire. But mũndũ agĩkũra rĩ, Ngai amũgeragĩria njĩra nyingĩ, nake arĩ gũkũrathima, akũheaga njĩra nyingĩ mũno cia gũkũrathima. Nake na tondũ nĩ Warũinũ, ahana gĩthima kĩrakunũka, maĩ macio matemaga njĩra handũ hothe, nĩgetha maumĩre monekane. So mũthenya ũmwe, o arĩa ũiguaga makiuga ũhoro wa Warũinũ, magakora Warũinũ nĩ mũndũ mũnene mũno, na nĩ mũndũ wa bata mũno. So nĩngenaga nĩ Warũinũ. Tũtarĩ tũraingĩra irio cia Warũinũ nĩgetha ũtwĩre kana nowe ũgĩbangĩte igongona no ũgũtwĩra nĩwe ũrakĩmũcagũrire agĩbange nĩkĩ na ndũrakĩona nĩ agĩtuĩkĩte marakiuga nĩ atuĩkĩte ta aibu wa Oh, rais. reke ngwĩre Gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo mũnene bũrũri-inĩ ũyũ ta Waruinũ. Waruinũ ũguo nĩguo ndahanaga. Ndũretigĩra eke kĩũndũ. Aca, ũguo nĩguo ndahanaga. Handũ hothe ndaingĩra ndainaga, ũgakora andũ othe marauga Ngaruiya, Ngaruiya, Ngaruiya. No ũmũthĩ Ngaruiya ũcio rĩ, mamũhete at least Ngai nĩatũmĩte ngĩe na rĩtwa. Thaa ici na nĩ mũheci na no ararũgama. Na Ngai no Ngai, tondũ nĩwona rĩu nyingĩ Ngaruiya no mũheshimiwa. Nĩ ũndũ wa gũcera na aheshimiwa acio, Ngai agatũringĩra kĩama. Wow. Good. Rĩu gĩtũmi gitũ tũke haha ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwanjetha. Ĩĩ twagwetha Ehe. na tuoka haha ũguo. Ĩĩ. Nĩ Sunday kũrĩ na igongona inene mũno. No kaire tũkinye hau rĩ, no nginya twambe tũhutie maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũteti tondũ ũrĩ o mũteti. Na kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ndĩnakĩo rĩ, we rita rĩa mbere ona andũ makũĩ atĩ warĩ na ndũgũ mũno na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa the former deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Yes. Na kuma rĩrĩa gwagĩtuĩkire ndwakeheirwo wabici atĩ hau nĩho wagĩkire atĩ wakĩũranirwo nake. Ũcio nĩ ũhoro wa ma? Gwĩkaga ũguo ĩ, mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa, ndikuga nĩ thũ yakwa, nĩ mũrata wakwa na njĩra nene mũno. Na mũthuri ũcio moko-inĩ make marĩ na kĩrathimo gĩakwa, na rĩrĩa kĩrathimo kĩu gĩakwa kĩaregire gũkinya, mũndũ nĩecaragĩria ũngĩona kĩrathimo kũ, ũngĩmathĩra kĩrathimo kũ. Tondũ rĩrĩa akĩranĩire maũndũ maingĩ mũno makwa, ngĩambatio level ĩngĩ itoĩ ũrĩa ĩhana, makĩnjiga kĩrevo kĩngĩ kĩho we, na kĩrevo kĩu ũraigwo na ciugo cia maheni, na ciugo cia kwĩrwo atĩ Ngaruiya akinyĩte level ĩno, Ngaruiya e wabici ĩno, Ngaruiya ekĩte ũũ. So even ona inyuĩ rĩ, mũkĩenda ũteithio kana arĩa angĩ makĩenda ũteithio ndĩmateithĩre, magakora atĩ ũteithio ũrĩa andũ acio marenda ndirahota kũmateithia. Ngĩkora thĩinĩ wakwa nginya ndwari nĩ ndagĩa. Ngĩkora thĩinĩ wakwa nĩ ndakoma thibitarĩ. I think you remember hĩndĩ kwarĩ na mbica ndĩ thibitarĩ ngomete meciria tondũ mami nake nĩ mũrwaru na niĩ meciria makwa namo ndĩna thĩna nĩ mami ndĩna thĩna nĩ andũ thimũ nyingĩ kũhũrĩra marenda nĩmateithie, ĩgakora thĩna ũcio nĩ wani affect. So rĩrĩa twarĩkirie kũhurũkia mami rĩ, ngĩona rĩu ũhoro wa mami nĩ wehera na egũkĩhurũka nĩ ahurũka. Ngĩoya nyingĩ meciria maya mangĩ nyingĩ ma andũ tũteithie, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ kĩna nĩ twatunyirwo, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ ũũ nĩ twatunyirwo na wĩna obici igĩrĩ, obici no itũteithie. Ngatwarĩra mũthuri ũcio, ndatwarĩra mũthuri ũcio still akaga gũteithia. Na arĩa nao rĩ mena kĩrĩgĩrĩro tondũ nĩ merirwo Ngaruiya nĩwe ũngĩka atĩa, nĩwe ũngĩmateithia. So to me nĩkĩo ndonire atĩrĩrĩ, kaba njeherie rũthingo rũrũ rwekĩrirwo ĩ, kaba njeherie kĩũndũ gĩkĩ gĩekĩrirwo ĩ, njuge o rĩmwe niĩ wabici ici ndirĩ, ici cieranirwo na maheni, ici cieranĩirwo atĩ ndĩcio, ngiuga o rĩmwe niĩ ndirĩ wabici icio, ngiuga ũrĩa gĩgũthonga gĩthonge, kĩenda gũte nĩ gĩte, kaba njuge o rĩmwe atĩrĩ niĩ ndirĩ. So mũthuri ũcio nĩ arĩ mũrata wakwa, no ũrĩa niĩ ahenanĩirie na maikoroboni-inĩ, ngĩambia kuga rĩu mũndũ ũyũ nĩ anjĩka ũru. Twathiĩ Naikuru akiuga huyu Ngaruiya ndiye anabeba ndari ya rais wa Jamhuri ya Kenya, ya Ngaruiya huyu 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 Ngaruiya huyu huyu, nyinyi watu wote wa Nakuru, mkitaka kuenda kwa rais na mkitaka appointment ya rais ni huyu Ngaruiya. Na tũrĩ hau ha appointment. No ũcio wothe warĩ ũhoro wa maheni. Na hau ha appointment by the way rĩ. Yes. Hau ha appointment ya gũthiĩ nginya State House tondũ we nĩwe tũiguaga watwaraga nginya aini angĩ State House. Kaĩ we ũtagĩteithĩkĩire hau? Ithuĩ tondũ ona ũkĩaria nĩ ugaga we nĩwe ũmatwaraga State House. Point yakwa yarĩ atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ augire atĩrĩ gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ tagĩcoka. Meciria makwa nĩ marĩ atĩ nĩ tũkũhota gũteithia aini aitũ, tũkũhota gũteithia aini ũhoro wĩgiĩ music copyright, tũkũhota gũteithia aini ũhoro wĩgiĩ skiza, nĩ tũkũhota gũteithia aini ũhoro wĩgiĩ YouTube. Na still tũkĩaria na mũndũ ũgwĩtwo mũrata wakwa ũgwĩtwo Dennis Itumbĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo skiza, tũkĩaria nake ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo YouTube. So niĩ nĩ ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno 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 atĩ nĩ tũkũhota gũteithia aini acio. So ona ngĩthiĩ kuo rĩ, na ngĩthiĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo rĩ, nĩ ndamenyaga atĩrĩ nĩ niĩ kĩhonge kĩa wĩini thĩinĩ wa thirikari ĩno ya William Ruto, nĩ niĩ ngũhota kũnyita aini aya tũhote kũmateithia. So to me mũndũ ũyũ acoka ahũthĩra kanua gake gũkorwo atĩ ũguo arauga tiguo, wanyita ndoka na gũkũ thutha wa hema rĩ tiguo, no gũkũ maikoroboni-inĩ rĩ gũkerwo nĩguo, wanyita. Rĩu niĩ aini ona twagĩa na mũcemanio twaikara thĩ nao ndoya agenda ciao ndacitwara cigathiĩ ikagũthwo, ndamatwarĩra haha cigathiĩ ikagũthwo, ndaikara atĩ nĩndanyita aini tũbange kaũndũ kega ngaigua nĩ karabangĩtwo kangĩira, wanyita. Ngĩona ũyũ nĩ ũrimũ, ũyũ nĩ wana, hatirĩ bata ũkorwo wĩ harĩa mbere, ũroneka wĩ harĩa mbere na hau mbere wĩho kĩmwĩrĩ no tiguo kũrĩ. Na aini aya ndatwakĩonire ta rĩu hau hagweta haini mũndũ ta Mũigai nĩ akĩheirwo gĩturwa kĩu Mena mũndũ ũkĩongena ta Njogu wa Njoroge nĩ akorwo agĩtetera. Mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge rĩ, mbũndi ĩrĩa aheirwo hatirĩ kĩndũ ĩmũteithagia. Muigai ateithagio nĩ ũini wake, tondũ mbũndi ĩyo athiaga maita matatũ, na mbũndi ĩyo gĩikaro nĩ 20,000. So 20,000 mbũndi ĩyo rĩ, coke maita matatũ rĩ, nĩ ngiri mĩrongo igana? Ĩtandatũ. Mwaka rĩ, ĩikaragwo ta maita matatũ. Nwanyita? Mũigai kĩrĩa kĩmũteithagia nĩ ũini wake. Mũigai kĩrĩa kĩmũteithagia nĩ kũrĩa guothe araina. So ti atĩ nĩ mbũndi. Na mbũndi ĩyo still aheithirio nĩ mũndũ ũyũ. Wĩra ũrĩa Muigai arutire rĩ, nĩ mũnene mũno gũkĩra mbũndi ĩyo. Nĩ ũgũtũrĩte tume hau, nĩ ũgũtũrĩte nĩ ũrakĩ aspire kũrũgama kũrĩa mwena wa Subukia. Na gũkĩrĩ na ciũria nyingĩ gĩkoretwo igĩthiĩ na mbere gũkũ online ciĩgiĩ we kũrũgama. Reke nyambe njeherie waru ĩno nĩgetha hote kũrũgama haha toka haha thiĩ gatigatiredi. Nĩ nguoire nĩgetha hote gũkũigua wega. Nĩ harĩa nĩ ũrakĩrũgama, nĩkĩ kĩrakũgucĩrĩria kũrũgama? Nĩ gũkorwo rĩngĩ ũgĩtembea na waheshimiwa kana rĩngĩ nawe ũrakĩenda gũgĩthiĩ gũgĩtuĩka ta waheshimiwa ta rĩngĩ, tondũ kũringana na ũguo wakĩaria we nĩ ũrakĩonekana ona ũngĩrakĩrĩ mwena wa ũkĩhagũra Gachagua. Okorwo arĩ mũmbunge. Nĩ tuge korwo ndĩrarĩ mbunge ĩyo rĩ, mũndũ aroraga kĩhoto. Kĩhoto mwanya na fitina mwanya. Mwanya aroraga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmi? Wanyita? Nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ ũramũhagũra? Wamũhagũra nĩkĩ? Mbara ĩno yothe nĩ yake. Wanyita? So to me, korwo ndĩrarĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo, at least nĩ ũngĩikarire thĩ wĩcirie na gĩtũmi gĩaku we mwene. Ũngĩka ũũ nĩkĩ? Baida ya ũũ nĩkĩ? Wĩna ma tondũ arĩa makĩrĩ kũu aingĩ matinarora kĩhoto, aingĩ ũkĩrora mararoria kawareti. Ndingiuga tondũ ũguo ndiũĩ kana nĩ ũma kana nĩ kwakĩ na wareti kana gũtirĩ, no niĩ kĩrĩa niĩ njũĩ na harĩa niĩ ũngĩnjũria ngũhe ũhoro wa mũthuri ũcio nĩ atĩ to me ngoro yakwa nĩ yarĩ na mbara mũno, nĩ tondũ William Ruto niĩ ndaikarĩte nake mĩaka 4 itekũrora mbia. Niĩ nĩ hinya mũno kũrora mbia na andũ aingĩ mũno no makwĩre niĩ nĩ ndĩtũmaga mũno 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 mũno. So niĩ ti mbia ndarorire, ti mbia kũrora, aca. Ũngĩkĩenda wega mũtũrĩre waku ndũkanaige mbia mbere, ũngĩiga mbia mbere nĩ wathira. So kũrĩ niĩ, niĩ ndigĩte mbia mbere thĩinĩ wa mĩaka yothe tuĩkaga na William. Thĩinĩ wa mĩaka ĩno ndekĩra William Ruto niĩ ndihatũ njigĩte mbia ona ha. Kĩrĩa niĩ ndekire nĩ loyalty ya ngoro yakwa. So niĩ kĩrĩa kĩandurire harĩ mũthuri ũyũ nĩ loyalty yakwa kũmĩgũtha. Wanyita? Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩrutanĩirie gũkũ kũnjũgu ũnjũgu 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 ũcoke mũndũ oke akwĩre nĩ waruta wana. Na rĩu ngaruya ngũria atĩrĩ, ũrauga ndũigĩte mbeca mbere, na rĩu nona gũkĩaga kũiga mbeca mbere nĩkĩo kũragĩtuĩka ũkorwo na depression. Gũtirĩ handũ kahe handũ mũndũ akona nũ ugĩte ũguo. Nĩwona wauga tondũ ndwakĩheirwo mawĩra nĩ wakĩhendirio rĩ, na obviously nĩ mbeca rĩ. Ati ũrĩa nĩwe ũngĩanyitire, nĩwe ũngĩanyitire but nĩ ũndũ wa meciria. Na nĩ ingĩanyitire still nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ, cancer ĩrĩa mami arwarĩte rĩ, nĩ ndĩretha ũteithio. Ũrĩa cancer ĩno ĩngiuma na mũtumia ũcio nĩ ndamwendete mũno. Wanyita? Na wĩna meciria ma andũ angĩ nayo thimũ ndĩrahora. Thimũ no ĩratinda ng'ii, Ngaruiya tũteithie, Ngaruiya tũteithie, Ngaruiya twĩkĩre. Na nĩ ũrenda kuonia andũ atĩrĩrĩ, ũũ kwerirwo nĩguo kũhana. Wanyita? Ndũrenda kwĩra andũ gũtirĩ, tondũ wahota gũkiuga gũtirĩ na ũkorwo rĩngĩ nĩguo ũbangĩirwo ĩ, ũcetũre kakara karĩkũ? Kakara karĩa. So rĩrĩa niĩ ndonire kakara gaka ti ka ma rĩ, ah, ngĩona njuge tiguo. Na nĩkĩ nĩkĩ kĩrakũgucĩrĩria rĩngĩ kũrũgama kũrĩa mwena wa Subukia? Wa mbere Thubukia itũ rĩ, ĩ wondi ĩ wondi ithatũ. Na thĩinĩ wa Thubukia niĩ rĩrĩa njerete na atongoria, Thubukia itũ he maũndũ maingĩ mũno ĩtarĩ. Wa mbere, Thubukia itũ hakinya nĩ thitima, 40% ya Thubukia nĩo me thitima, 60% matikoragwo. Niĩ nĩ njerete na mbunge ingĩ mũno ngona ũrĩa mekaga, manjĩta kũina ngaina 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 ngaina, no ndaina ndarĩhwo ndehera rĩ, nĩwanyita, mũmbunge ũcio agatigwo agĩteithia andũ ao, nĩwanyita. Kũrĩa gwitũ mũmbunge rĩ, ndiũĩ gĩtũmi tondũ hakinya nĩ transformer nĩ gũcera na waziri ũmũhe transformer, nĩwanyita. Wakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ nĩ gũcera na rũhonge rwa maĩ, ta rĩu gwitũ kwĩna ndemu ĩ hau, hĩndĩ ya Uhuru yatigire ndemu ĩngĩ na maratathi, contractor makĩnengerwo, engineer makĩnengerwo, no gũbuata. Na gũbuata rĩ, andũ aingĩ arĩa aingĩ mateithĩkaga rĩ, mateithĩkaga nĩ gwĩtũma. Ndũrangĩte point ĩyo. So ambunge aingĩ mateithĩkaga kwao, mateithĩkaga nĩ gwĩtũma kũrĩ waziri ũyũ, mateithĩkaga gwĩtũma kwĩ mũthamaki wa bũrũri, na mateithĩkaga nĩ gwĩtũma kũrĩ mũnini wake. Nĩwanyita? Mũndũ witũ ndũkamuona mĩcemanio ya mũtongoria wa bũrũri, ndũkamuona mĩcemanio ya mũnini, ndũkamuona kũrĩ mawaziri, tũgũkĩrutĩra kũ barabara? Nĩwanyita? Tũgũkĩrutĩra kũ maĩ? Ĩ, gwitũ Thubukia kwĩ maĩ me mũrĩo mũno manyuagwo nĩ andũ metagwo a Catholic, nĩkuo gwĩ ciraini. Wanyita andũ maumaga ng'ongo na ng'ongo Eldoret moke nĩgetha maĩ macio manyue maĩ macio. Maĩ macio tondũ Thubukia ĩrigicĩirio nĩ irĩma ũũ rĩ, no kũmatega ĩ maikũrũke mũciĩ kwa mũciĩ. Gũtirĩ kũndũ kwĩ nyanya thaka ta Thubukia. Gwitũ Thubukia nĩkuo kwĩ nyanya ĩrĩa the best. Gũtirĩ kũndũ nginya Nyandarua gũtingĩkũra mboga njega ta Thubukia. Korwo ũhoro wa ũrĩmi no wĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa Thubukia na ũhoro ũcio no wĩkĩrĩrwo nĩ mũtongoria ũrĩa mũmbunge ũthurĩtwo kuo. Nĩ ũthiaga kũu? Thubukia? Ĩĩ akĩrĩ mũciĩ. Akĩrĩ kuo njakĩte na nĩkuo gwitũ. Ndĩroria kĩũria kĩu tondũ thaa ici twĩ gũkũ Keno na nĩkuo ũrekĩra igongona na igongona rĩaku okorwo ndĩra understand nĩ rĩa gũ celebrate 20 years Yes, 20 years. industry. Yes. Nĩkĩ gĩtũmi gĩa kwaga gũthiĩ kũrĩkĩra Thubukia? Na rĩrĩa rĩngĩ rĩarĩ Gatũndũ. Ĩĩ, rĩrĩa rĩngĩ rĩarĩ Rũirũ. Ĩĩ. O nginya rĩrĩa rĩu mũkũririkana. Tũraririkana mothe. Ĩĩ, mũtikĩrikanĩte mothe tondũ rĩrĩ, kwĩ rĩngĩ rĩarĩ kũndũ gwĩtagwo Ndumberi. Ĩĩ. Hena Ndumberi, hena Rũirũ. Ĩĩ. Na hena rĩrĩa wabangĩte gũka no ndiũĩ kana nĩ Na tiga rĩu rĩrĩ rĩa rĩa kũndũ gwĩtagwo gũkũ kũndũ gwĩtwo Keno. Na Naikuru. Na Naikuru rĩ, he hĩndĩ ndabangĩte Naikuru. Rĩa Thubukia nĩ Rĩa nĩkĩ? Thubukia nĩ rĩ? Rĩa Thubukia nĩ rĩroka. Kana nĩ rĩa kwĩhĩtithia? We ndweterere. Rĩa Thubukia rĩ, rĩa Thubukia no kĩma nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu gwagĩkorwo gwĩ kwega. Cia Thubukia mũtigane nacio. Gĩtũmi gĩa gwĩka gũkũ rĩ, tondũ Ngaruiya nĩ mũini wa bũrũri wa Kenya. Igũrũ rĩa gũkorwo ndĩna meciria ma kwenda gĩtĩ gĩa Thubukia kĩa mũmbunge rĩ, Ngaruiya nĩ mũini wa bũrũri ũyũ. Niĩ nĩ ndĩ macambĩki Mũrang'a ĩno aingĩ mũno mũno mũno. No okorwo harĩ andũ makenete nĩ niĩ gũka gũkũ, nĩ macambĩki A gũkũ. a gũkũ Mũrang'a. No nyita na kĩharo gĩkĩ is the best. Nĩo mendete Ngaruiya wao. Ĩ maugaga Ngaruiya wao. Nĩo mendete Ngaruiya wao gũka gũkũ thĩinĩ wa kĩgoco kĩu thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. Ĩ after that ũngĩrora tondũ message ciakwa ndĩrona kũrĩ andũ a Mombatha maratwĩra twakũhoya ũrehe rwĩmbo rũu gũkũ Mombatha gwitũ. He hĩndĩ ndarĩ PCEA Mombasa, CK Mombasa kanitha wa Idi na kũihũrĩte ũguo Mombatha tondũ Ngaruiya ti mũini atĩ wa Thubukia ĩika tiga cigĩrĩra ga Thubukia. Ngaruiya nĩ mũini wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ kũndũ tũtangĩka. Nĩwanyita? No ũkorwo na twĩkĩte tũnonoka kĩharo kĩrĩa wonaga Raila aihũrĩtie ũguo ĩ no Akaihũria kũ? kũu no ngaihũria mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ngaihũria kĩharo gĩa Tononoka. Amen. Tondũ niĩ ndiaciarirwo atĩ njikarage gwitũ Thubukia Arasi. Aca, niĩ njiarĩtwo atĩ mũthenya ũmwe ta reke ngwĩre kĩngĩ nona Dubai ĩ no ngetana rwĩmbo Dubai Rwa kĩgoco. no ngetana kĩgoco Dubai nona mũthenya ũmwe no ũkamemerekia ndĩna kĩgoco kĩnene Amerika. Ah, good. Na niĩ nĩngakorwo kũu America. Tũtigagĩkorwo kũu na ithuĩ. Twĩ hamwe na mũtikanatige mũmbi. Tũtingĩtiga Tũtigatiga mũmbi na gĩikaro. Ĩ mũtikanatige mũmbi. Mheshimiwa tũgĩthiĩ na mbere. Na kairĩtu kĩho gaka ka Mũrang'a getagwo Nyarari. Nyarari. Nyarari ya Mũrang'a. Ĩ mũtikanatige Nyarari. Tũtingĩmatiga No nginya othe me memerekerie kũu. Yes. Ehe. Tũgĩthiĩ na mbere Kaira rĩu tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ igongona rĩ. No nĩwanyita no nĩwanyita atĩrĩrĩ ta atĩ Ngaruiya ti mũini ĩ wa gacigĩrĩra ga gwitũ tu Thubukia. Nĩwanyita Thubukia nĩkuo mũciĩ nĩkuo ndaciarĩirwo. No ndaciarirwo Ngai akĩhe favor ĩ ya bũrũri mũgima. Nĩwanyita atĩ no tũrũgame kĩharo kĩa Embu, no tũrũgame kĩharo gĩa kũndũ gwĩtagwo kũndũ gũgwĩtwo Mĩrũ. Nĩwanyita tondũ ndathiĩ Mĩrũ still no kumagĩrwo tondũ atongoria a Mĩrũ nĩ makĩndĩhaga nĩgetha nyine kwao. Koguo nĩ kuga makĩnjĩta nyine kwao rĩ, nĩ kuga nĩ ndĩ hinya kwao. Nĩwanyita? So nĩkĩo ndakwĩra ti atĩ Ngaruiya no Thubukia tu angĩikara hau. Ĩ aca, Ngaruiya nĩ mũini, hakinya nĩ wĩini niĩ ndĩ wa bũrũri mũgima na nĩkĩo rĩu ndĩ Mũrang'a. Yes. Ngwendaga gũkũria tondũ he andũ ũrarĩ na ũraria ũrauga atĩ rĩu deputy president ũrĩa wĩkuo kahinda gaka nĩ agũteithia aini mũno. Ndikĩũĩ kana he mĩswada ũgĩtwarĩte harĩa mbere ya gũgĩteithia aini aitũ. Ndĩna mũcemanio nake next week eh? Nĩ tondũ wa aini. Reke ngwĩre kiugo kĩmwe. Mũthuri ũyũ ũrarĩ ho nĩ mũrata wakwa rĩ, ndarĩ na bendera na ndarĩ na kĩrauni. Na he mũthuri wĩtagwo Kamaru wanjĩrire atĩrĩrĩ, na mũrata wakwa wĩtagwo Bishop JJ anjĩrire atĩrĩrĩ, kĩrauni kĩhũthagĩrwo rĩrĩa gĩkĩ kĩ mũtwe. Na ũnyite kiugo kĩu. Rĩu mũndũ ũyũ nĩwe wĩna kĩrauni. Mũndũ ũngĩhota kũngamĩra Kũrĩ aini ũhoro wa skiza ciao rĩ, nĩ mũndũ wĩkuo. Twĩ hamwe? Mũndũ ũngĩhota gũteithia rũrĩrĩ rwitũ thaa ici rĩ, nĩ mũndũ ũcio wĩna gĩtĩ kĩu. Tũbatiĩ gũcokanĩrĩra ta rũrĩrĩ, rĩu tũmũkore tũmwĩre atĩrĩ basi nĩ wakĩrehwo nĩwe wĩho, mathĩna maitũ rĩ, nĩmo maya. Mũndũ ũgwĩtwo Kindiki thĩna witũ nĩ ũyũ, ũgũtũteithia atĩa? Wanyita aini aitũ manegenaga nĩ tondũ wa skiza ciao. Safaricom ndiũĩ nĩkĩ matwaranaga nao. Aini aitũ manegenaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo YouTube. Nĩ atĩa YouTube even ona andũ a content manegenaga nĩ YouTube. Nĩ atĩa tũngĩka YouTube itũ tũrĩhe wega? Nĩ atĩa tũngĩka YouTube itũ ya bũrũri wa Kenya tũtigĩrĩre andũ acio nĩ mona kĩndũ kĩega? Nĩ atĩa tũngĩka rĩrĩa mafans maitũ ma download rwĩmbo rwaku hagatigwo kĩndũ gĩaku ũrathũkũma? Rĩrĩa content ĩno mwekĩra rĩ, hagatigwo he kĩndũ mũrathũkũma? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ta rĩu we wĩkaga, nguonaga tu o ũkĩũrũra gwetha content. Nĩguo content ĩyo ĩkũrehe mbia, na nĩkĩo ndĩna mũcemanio nake, na mũcemanio o wa aini. Nĩwanyita? Mũcemanio wa aini othe maikare thĩ marie hamwe. Ngĩrĩkia gĩikaro kĩu rĩ, nĩnjũĩ kwĩna gĩikaro kĩngĩ kĩa andũ metagwo content. Aitũ othe a Kenya. No othe nginya akĩrĩma. Maikare thĩ merane atĩrĩ, mathĩna manyu mamũgiaga nĩkĩ? Nĩkĩ mũngĩenda mwĩkĩrwo? Nĩwanyita? Rĩu ngiuga mũndũ ũcio nĩegũtũteithia rĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩrarora, niĩ ndirarora na gũkũ thutha. Niĩ ndirarora rĩu inegene rĩrĩ we rĩu ũranegena. Nĩwanyita? We ũranegena nĩ royalty. Ĩrĩa wĩnayo, na kuo nĩ ndĩrenda mũthuri ũrĩkũ? Ũyũ ũrathire. No niĩ ndĩranegena kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ megũteithĩka atĩa? Aini aitũ megũteithĩka atĩa? Hau nĩho ndĩ. Aini aitũ mateithĩka, niĩ ndĩ sawa. Thubukia itũ yateithĩka, niĩ ndĩ sawa. Thubukia itũ mona thitima, niĩ ngũkorwo ndĩ sawa tondũ ndĩna transformer ta igĩrĩ. Already hetwo nĩ PS, PS wa thitima, ũgwĩtwo Alex. Alex ahete PA, ahete nyamũ ĩgwĩtwo transformer igĩrĩ. Transformer icio rĩ, niĩ gwakwa mũciĩ rĩ, kwĩna thitima. No arĩa megwĩkĩrwo transformer ĩyo thubukia rĩ, andũ acio ngoro ciao nĩ ciakena? Andũ acio matũra mũranatũnyitĩra nĩ megũkena? Ũraheo transformer na nginya ndũĩ ũratuĩka mũheshimiwa. Rĩu ndũhorere we. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, wĩiguithanagie na andũ, wĩiguithanie na mũndũ wĩna thitima, wĩiguithanie na mũndũ wĩna transformer, wĩiguithanie na mũndũ wĩna maĩ, wĩiguithanie na mũndũ ũngĩkũhe borehole. Na borehole ici rĩ, nĩ cia thirikari, no nacio borehole icio ci cia thirikari rĩ, nĩ cia mũingĩ. Bora nĩ kũmenya ũrĩa ũgwĩka, wĩiguithanie na ũcio wĩna borehole. Andũ aitũ ta rĩu nĩwona gwitũ, tũtanakinya nĩ kuoya gĩtĩ, no nginya ndigĩrĩre andũ acio nĩ mona maĩ. Na nĩkĩo ũngĩnjĩra atĩrĩ, ndũngĩnjĩra rĩu buate Gachagua, rĩrĩa Gachagua arorete bara ũũ nĩ gũthiĩ arathiĩ, ũnjĩre ndore na gũkũ, ngũthiĩ na gũkũ kwĩ mũndũ ũrĩa ũratonya nĩgetha andũ a gwitũ mateithĩke. Na Gachagua tondũ nĩ arakorwo akĩoneka ta egũtũhe mwerekera rĩ, na we nĩ njũĩ ũrĩ o mũrata na William Ruto, atangĩkorwo nĩ ndũgũ yanyu nĩ yagĩthirire. Niĩ mwerekera ũrĩa njũĩ rĩ, nĩ wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na mũndũ ũkĩũgene ta William Ruto kuma rĩrĩa akĩingĩrire hau nĩ akĩmenyaga wĩ mũini na no akĩũĩ aini aya angĩ. Hihi ũguo ũrakiuga atĩ Kindiki nĩ egũgĩteithia aini, we aregete kũmateithia nĩkĩ? Ũ? William Ruto. Tondũ rĩrĩ, aini andũ akwa ũrĩa mateng'agĩra rĩ, nĩ amateithagia. Wanyita? Tondũ maragia ruga rĩo arĩa kũrĩa kwao. Aya a gũkũ gwitũ gĩkũyũ gitũ rĩ, nĩo ndĩna bata mũno nao. Aini aya a gũkũ gwitũ. Na no tũteithirio nĩ mũndũ ũrĩa tũkuhĩrĩirie. No tũteithio nĩ mũndũ ũrĩa twaragia rũthiomi rũmwe. No tũteithio nĩ mũndũ ũrĩa tũrahota gũkinyĩra. Ta rĩu we rĩ, mwanjetha mwahũrĩra thimũ rĩ, ndamwĩra ndĩ Keno. Nĩguo? Ndĩ kĩharo-inĩ Keno. Ithuĩ mũtioka? Ithuĩ mũtiangora? Na ithuĩ ndirĩ haha? Wageti point yakwa? Nake ũyũ tondũ nĩ mũndũ ndĩrahota kũnyitia rĩ, nĩ mũndũ ndĩrahota kwĩra rĩ, ndũreke ndeithie andũ akwa contact. Koguo William Ruto nĩ tribal. Ndinauga nĩ tribal. Ĩĩ niĩ ndinauga nĩ tribal. Woria atĩrĩrĩ, woria atĩrĩrĩ, woria atĩrĩrĩ, William Ruto nĩ mũthamaki wa bũrũri, no ndauga atĩrĩ, andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie hakuhĩ rĩ, nĩ mateithĩkaga mũno. Nĩũrageti point yakwa? Tawe. Andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno nĩ mateithĩkaga mũno. So to me, ona arĩa me kũrĩa aini aitũ, arĩa andũ arĩa maraina na andũ arĩa me handũ heho, andũ arĩa me handũ heho mena talent ciao, haranindi o mũndũ ũmwe ũngĩhota kũmateithĩria thĩinĩ wa mũberethi-inĩ ũcio. Nĩkĩo ndauga atĩrĩ, Kindiki ndarĩ haha. Ndũreke ndĩiguithanie na Kindiki tũteithie aini aitũ. Na tondũ we nĩ ũkuhĩrĩirie William Ruto mũno koguo Njoke nĩ ngũrie ũteithĩkaga kĩngĩ, mũno. njoke ngũrie kĩngĩ. William Ruto rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo ta rĩu Kindiki rĩ, nũ ũbatiĩ gũgũteithia makĩria wĩ Mũgĩkũyũ? Nĩ president Nĩ tondũ wa president. rĩrĩ, tondũ nĩ president wa bũrũri mũgima. President wa andũ othe. Wanyita? Rĩu niĩ ndirĩ bũrũri mũgima, ndĩ haha harĩ mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie mũno. Mũndũ ũrĩa ũtũkuhĩrĩirie mũno rĩ, thĩinĩ witũ Mũgĩkũyũ rĩ, nũ wĩ gĩtĩ-inĩ thaa ici? Hatirĩ. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Nĩkĩ nĩ wagema nĩ wagema onake. Andũ makiuga- Andũ makiuga namenya andũ makiuga makeherio president the president magĩthurwo. Rĩu kĩrĩa wĩnakĩo rĩ abũthĩke kĩrĩa wĩnakĩo rĩu rĩ, nona kaũndũ kau ka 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 ga gũkorwo atĩ meciria maku marĩ ona kũrĩa ndũrĩ ũrathama nĩwanyita o rĩrĩ nĩ gũthamĩtwo na nĩ gũthiĩtwo o rĩrĩ gathabarĩ nĩ kambĩtie gũthiĩ mũndũ ũrĩa ũtũkuhĩrĩirie thĩinĩ wa Mount Kenya witũ ĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ kũrĩ cibũ nĩwanyita nĩ kũrĩ mũnene wa cibũ ĩ nĩ kũrĩ county commissioner nĩ kũrĩ DV nĩ kũrĩ honge ndũngĩhota gũkinya he county commissioner na thĩinĩ wa gacigĩrĩra ka haku ũtagereire he cibũ Koguo kũringana nginya rĩu haha tũkinyĩte we no uge mũndũ ũkĩũĩkaine ta William Ruto nĩ atũtwarĩte wega Eh, ta bũrũri. Na na nĩ Kana ona ũthikĩrĩirie Mount ground. Kenya. Thĩinĩ wa rũhonge rwa Mount Kenya rĩ tũtithiĩte wega ĩyo nĩ ndĩretĩkania tũtithiĩte wega no thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa Mount Kenya rĩ mũndũ ũrĩa ũrabatiĩ gũteithia ithuĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua gũkĩra the president na nĩkĩo niĩ ndĩrahũrana gũkĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ mbara yake rĩ ĩrarĩ nĩ tondũ wa kĩrĩma na ndĩrauga ũngĩgoka mbara ya kĩrĩma kwĩrwo nĩ mbara ya kĩrĩma niĩ nĩ ngauga na niĩ ndikiraga nĩ ndirĩ guoya niĩ nĩ ngauga andũ aitũ nĩ kũhũrwo tũrahũrwo nĩwanyita tondũ ĩngĩkinya nĩ mbara ya mũndũ kĩũmbe nĩ yake we mwene tau niĩ rĩrĩa twarũaga na Muigai rĩ twarũaga ithuĩ na Muigai ti inyuĩ othe twarũaga na Gĩthae nĩwanyita twarũagĩra nĩ tondũ twĩ harĩa mũberethi-inĩ ithuĩ erĩ na gũtirĩ mũndũ rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũrũma handũ harĩkũ handũ harĩa rĩrĩa gũgakinya mbara mbara atĩ nĩ rũrĩrĩ rũrahũrwo nĩwanyita ta ũguo aratũneire tondũ thĩinĩ wa Mount Kenya honge ikorwo cirĩ ithatũ rĩ ĩthĩ tiguo he Embu Meru na na gũkũ gwitũ nĩ ũĩ ũguo makoragwo me mahiga matatũ ũguo nĩ ũĩ Ĩĩ nĩ njũĩ. nĩ ũĩ ũguo thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rĩ nĩ rũranĩrwo gĩtĩ kĩa deputy nĩguo nĩma ũngĩthiĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa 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 CS nakĩo kĩneanwo gwitũ rĩ kĩrĩ o mũciĩ Maratunywo ũrĩa methurĩire. thikĩrĩria kĩratunya weherie mbara cia nakũrĩa nakũrĩa thutha gĩtĩ gĩkĩ gĩgĩthiĩ tũneo o gĩtĩ gĩkĩ rĩ ĩ gĩgũcoka mũciĩ No rĩu rĩ argument Amba ya Kenya ũnjokerie. aingĩ rĩ. amba ũnjokerie reke mũndũ ũyũ ambe acokie Argument ya Kenya. ĩ Ndinanyita gĩakĩnengerwo. ĩ gĩkĩneanwo gũkũ gwitũ rĩ kĩ mũciĩ Kĩndũ kĩa mbere- Okay, kĩ mũciĩ no andũ nĩ kũringĩrĩrio tondũ onawe no akĩonire nginya kĩndũ gĩgwĩtwo Nĩ nginya gũbocwo, na ti public kũringĩrĩrio. participation akenya marauga nĩ gũbocwo marabocwo kana andũ a kĩrĩma marauga nĩ kũringĩrĩrio mararingĩrĩrio kũringĩrĩrio ũ Gũbo ti kũringĩrĩrio nĩ gũbocwo. gũbocwo atĩa Ta rĩu mũndũ ũkĩũkaine ta Kindiki ti ndathurirwo ehe nĩ mũingĩ na tiwe andũ me mathurĩte. Ehe. Na public participation yekwo onawe akorwo nĩ waingĩrire ground rĩ nĩ wakĩiguire andũ matiakwendaga mũndũ ũkĩũkaine ta Gachagua e mwega kana atarĩ mwega rĩ matiendaga akorwo akĩehera. gwĩkaga ũguo ĩ ũngĩhikia mũtumia rĩ ũcoke mũgĩe twana rĩ na mũtumia ũcio akorwo thĩinĩ wa mũciĩ waku ndakũheaga gĩtĩo rĩ kana gũkorwo thĩinĩ wa mũtumia ũyũ mũciĩ waku mũtiraiguana rĩ ĩrĩ ma kana ĩtarĩ ma rĩ mũthuri nyethaga kĩhoto o gĩothe gĩa gũkorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ mũtiraiguana na nĩmo mũtiraiguana mũndũ etaga athuri nĩguo ũgeta athuri ũkamera atĩrĩ niĩ mũtumia ũyũ rĩ niĩ tũtirahotana twĩ hamwe ĩyo nĩ gĩtũmi kĩa mũciĩ so maybe William Ruto kwaga kũiguana nake na Gachagua rĩ wanyita nĩ kuona onire niĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩarangiria ndute wĩra ĩ mũndũ ũyũ nĩarangiria njĩke 1 2 3 mũndũ ũyũ ndarũgama harĩa kwaria like I remember rĩrĩa Gachagua aririe rĩrĩa mũndũ gwĩtwo William Ruto arĩirie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo State House Gachagua nake akĩrũgama Mombatha akĩaria kĩwatho ta mũndũ mũgĩ ona kĩ na njĩra ya ũgĩ rĩ mũnene waku ekwaria rĩ ona kana uma na marakara rĩ ũbatiĩ kwamba gũikũrũka ingĩrũgama mũciĩ njarie harĩa rĩ ta mũthuri rĩ nake mũtumia wakwa o ageni acio mauma ho arũgame auge na ũguo ti ma nĩ maheni mbere ya ageni nĩ nguma nyũmba ĩyo ndĩmũkenu No nĩ wakĩona rĩu hau Gachagua nĩ harĩa amba akĩonire ũtige rĩrĩ. kũrĩra amba ũnjokerie haha nĩ nguma mũkenu. Tikũrĩra, ndikuma ndĩ mũkenu, no ke ndukanie na rĩrĩ. Ta rĩu hana hau waheana hau ha finance bill ĩrĩa Gachagua we athire kwarĩria Mombatha nake William Ruto akĩarĩria State House. Nĩ ũkuona ta hĩndĩ ĩyo kwaumĩrĩtwo bũrũri mũgima, ndiũĩ kana we nĩ waumĩrĩte maandamano macio. Ndarĩ kuo. Macio nĩ maandamano matakoneka rĩngĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya kwa ihinda ta rĩa mĩaka 100 gũka. Bara yahanaga ũũ andũ na Gachagua onakorwo ndakiugire we akĩrĩ mwena wa mũingĩ rĩ, na ona ona mũndũ wĩkĩrĩte William Ruto nĩ athire thĩ rĩ, we ndũkuona ta Gachagua hau agĩrĩirwo gwĩka o ũguo ekire we gũthiĩ kwaga gũthiĩ kwarĩria hau? Tiguo kwagĩrĩire. Gũkĩaria na mũndũ ũrĩa ũrakĩhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ nawe ndarakĩenda ũguo. Tiguo kwagĩrĩire. Tiguo kwagĩrĩire. Hĩndĩ ciothe mũnene waku angĩkarũgama kwaria, ona kana nĩ nyũmba gwaku, mũthuri ekũrũgama kwaria thĩinĩ wa nyũmba, ona kana mũthuri ũcio araria mũrebi ye thĩinĩ wa nyũmba, mũtumia mũgĩ ye ndaiũha kwaria hĩndĩ ĩyo, ekũreka ageni mambe mathiĩ, ye acoke uge ithe wa Njeri kababa, ĩ tĩrĩrĩ kababa, haha rĩ, ĩ nĩ ũrire haha, ndũreka wega haha, hatirathiĩ wega, wanyita? So me to me, ĩ na nĩkĩo ndakwĩra kũrĩ niĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, maybe ĩ ndamĩgerekania na mũthuri na mũtumia, maybe matiiguanire, maybe mũciĩ ũyũ yao, ĩ kana hĩndĩ ĩyo me nyũmba thingira, kana hĩndĩ ĩyo me bedroom yao, maybe marĩ na mbara ciao, we agĩta athuri kana agĩka ũrĩa wothe ekire. No get point yakwa, nĩgetha atigĩrĩre ngoro yake nĩ ona thayũ. Kũrĩ ithuĩ Gĩkũyũ rĩ, kĩrĩa ithuĩ tũrabatara, niĩ ndiranindi Gachagua, niĩ ndiranindi Ruto, niĩ ndiranindi mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki, niĩ ndiranindi Raila, niĩ ndiranindi mũndũ ũngĩ wothe, ndiranindi korwo rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya no rũrutĩrwo wĩra. Wanyita? Korwo ithuĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ kĩbeti mũhuko, endete mbeca na thayũ, nĩguo na Mũgĩkũyũ witũ nĩ mwĩthũkũmĩri. Ona tũngĩreherwo Anyang'i Nyong'o, ona tũngĩreherwo ũũ, na Gĩkũyũ gitũ kĩone ũrĩa magĩraga indo ciao Dubai, ũrĩa kũrĩa port mĩrigo yao nĩ marahota gũkinya mĩrigo ĩyo, ũrĩa Gĩkomba itũ, andũ a Gĩkomba, andũ a Mũthurwa nĩ marona kĩbeti kĩao mũhuko, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Wanyita? Nyambe niĩ njeheretie meciria completely ya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ witũ, ĩ kũhana ũũ nĩ witũ, ĩ rĩu tondũ mũndũ ũyũ nĩ witũ rĩ, nĩ aratũteithia, angĩkorwo ndaratũteithia, ehera niĩ ndeithĩke. Wa mũico, kĩndũ gĩtagwo rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya, niĩ nĩ ngũririkana twĩ Kasarani, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩwe warĩ na mũthĩgi, na still ona ũmũthĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Nĩ ma kana ti ma? Tama. Ti tama, nĩyo ma. Ĩyo nĩyo ma. Ona hĩndĩ ĩyo Gachagua aikara thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ, ndanauma netwo mũthĩgi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. So to me, gũtirĩ handũ Ruto akĩneo rwa Mũgĩkũyũ akĩneo nũ. Hĩndĩ ya campaign akĩigua maigaga rĩu nĩwe kingpin wa gũkũ. Icio ciarĩ o ciaca cia harĩa nĩgetha andũ mone gĩtĩ. Thikĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta still no wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na nĩ ngũririkana mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũyũ witũ wa Mathĩra, kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Uhuru akĩneana rũhiũ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ahũrire mũndũ ũgwĩtwo Uhuru mbere ya ageni. Nĩ ma kana ti ma? Nĩ ma. Nĩ ma? Ĩĩ nĩ ma. Ndwarĩ kuo? Ndarĩ kuo ĩ, no rĩu ndiakĩmenyire kana. Ĩĩ no kũria, ndwarĩ kuo? Ndarĩ kuo. Warĩ kuo? Ndarĩ kuo. Nĩ ũiguire akĩanĩkwo ageni othe maihũrĩte kũu? Ndaiguire. Nĩ waiguire? Uhuru nĩ Mũgĩkũyũ kana ti Mũgĩkũyũ? Mũgĩkũyũ. Nĩ wa rũrĩrĩ kana ti wa rũrĩrĩ? Wa rũrĩrĩ. Gĩa kerĩ, rĩrĩa mbũri cia mũndũ ũgwĩtwo Mama Ngina, cioywo kũndũ gũgwĩtwo haha hake mũciĩ rĩ, na akĩhũrwo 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 through mbũri icio ciake rĩ, Mama Ngina nĩ witũ kana ti witũ? Nĩ witũ. Njokeria, nĩ wa rũrĩrĩ kana ti wa rũrĩrĩ? Nĩ wa gũkũ. Wa gũkũ gwitũ? Gũkũ kwa rũrĩrĩ? Nĩ mũrũrĩrĩ witũ? Nĩguo? Rĩrĩa irabu citũ cirahũrirwo ciothe cia Agĩkũyũ na irahingwo rĩ, marahingĩrio irabu ciothe rĩ, andũ acio othe marahingagĩrio irabu rĩ, na makagirio kwendia rĩ, nĩ aitũ kana ti aitũ? Irabu citiahingirwo ciothe. Amba ũthikĩrĩrie, amba ũnjokerie. Amba ũnjĩre nĩ aitũ kana ti aitũ? Ciahingirwo ciothe. Amba ũnjokerie, nĩ tũroka hau, amba ũnjokerie, nĩ aitũ kana ti aitũ? Harĩ na itũ na hena matarĩ maitũ. Njĩra gĩkĩ, irabu icio ciahingirwo thĩinĩ wa Mount Kenya citũ ciahũragwo ciothe rĩ, nĩ citũ Ciahũragwo kana ti- ciothe, ciahũragwo iria ciendagia Hore, njohi nĩ citũ kana ti ĩtakinyanĩirie. citũ? Ciahũragwo iria ciendagia njohi ĩtakinyanĩire. Horera, njohi Na ĩtakinyanĩire. Mount Kenya kwa Na njohi ĩtakinyanĩire kana wĩ witũ kana ndũrĩ witũ ndũbatiĩ either wĩ kwendia. Mombatha kana wĩ Aya, Gĩthumo. horera. Kana wĩ Mombatha kana wĩ Mũgĩkũyũ kana wĩ kĩ ndũbatiĩ kũragana. Yes. Aya, Kana wĩ kĩ kana wĩ kĩ. nĩ warĩkia. Na ta hau wagweta hau ha mbũri icio cia Uhuru onawe nĩ njũĩ warĩ ũmwe wa gũ celebrate hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ gwekwo ũguo, tondũ ũguo nĩguo ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wamũkenagia. Niĩ harĩa Kwanja kwanja niĩ harĩa ta ndĩra- inyuĩ ta horera. mwarĩ thirikari-inĩ. Niĩ harĩa ndĩra celebrate rĩ, celebrate-agĩra he handũ wonire interview yakwa yothe ndĩrauga ndĩra celebrate. Ndoigire nĩ ũra celebrate no kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩkeno. Horera ngũrekerie. Tũthiĩ na mbere. Mũrang'a ĩno rĩ, tũrĩ rĩ, kũrĩ atumia manyitirwo akũrũ na makĩhingĩrwo kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Na nĩ ngũririkana mũcemanio ũmwe nginya mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro arĩ agĩtetera atumia acio a cũcũ aitũ. Na nĩ ngũririkana mũthuri ũyũ twĩ hau mũcemanio-inĩ ũcio akĩrwo twagũthaitha atumia aitũ nĩ marutwo nĩ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Kiugo kĩrĩa kĩaumire hau rĩ, merirwo nyamũngĩkĩ. Nĩndirikana mũgĩka story ĩyo. Nĩguo atumia acio nyitũ kana ti aitũ. Thaa ici nĩ ũndũ nĩ tũra celebrate mĩaka itũ Mĩaka ĩtano. ĩtano, ehe. Ĩno rĩ tũrakwenderia na ciringi 7,000 na magana maigana matano. 7,500. Tũrendagia na offer price ya 78 no thaa ici wona wagũra thaa ici twĩ mood-inĩ ũyũ wa gũ celebrate Yes. na kwĩra Ngai thengiũ na gũcokeria customer aitũ ngatho Nĩguo. ũkuona ciringi 7,500. Wow. Na to ĩno nĩ ĩno Ehe. ĩna silicone Ehe. ĩno tarora no no Ĩ, by the way, ĩ, ĩno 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 nayo ĩna silicone ĩno by the way. tũrakwenderia na ciringi 7,500. Ehe. Twĩ mood-inĩ ũyũ wa gũcokeria Mood andũ of ngatho celebration. na Ngai tũrendia na 75. Haya hena ĩngĩ ndĩrenda mone cio iria ciĩ 70. Tũramonia ciothe mũndũ ndakegwatie. Nona ĩno onayo ũkuona na 75. Nginya ĩno no 75. Tũkwendia na 75 na ĩno ĩroka kinya na iciko igĩrĩ. Haya. Ĩĩ. Mwĩrore nĩ waigua we, ndiũĩ kana nĩ ũraigua Ĩroka we. kinya na iciko igĩrĩ nĩ ũrona Ĩ, ũguo. Atĩ ũrenderio thuburia ya nonstick Ah. ĩna silicone ĩrainĩte atĩ gĩkunĩko gĩkĩ kĩngĩgwa Gĩtingĩkua. gĩtingĩkua Ah. na ĩroka nginya na tũnyamũ ta rĩu gaka nĩ ga kũgarũra Gaka matumbĩ ũguo. matumbĩ ũguo na gaka nĩ ga Ĩ. thubu. Eh, Koguo ũrenderio 7,000 na magana maigana na 500. Ĩrarĩ 78 na 78 ũmenye nĩ offer thaburia ĩno yuma 8,000. Ĩ, ĩno yuma 8,000. No rĩu twĩ mood-inĩ ũyũ witũ rĩ ũramĩona na ciringi 7,000 na magana maigana matano. Ĩni Ah. ndũkĩũre namba hau ha Just Save 0720 616 na weka ũguo rĩ thuburia ĩno ĩgũgĩkorwo ĩgũkinyĩra na reke ngwĩre Eh. gũtirĩ thuburia njega ta ici Akĩrĩ guo tondũ ciragũcĩvĩra maĩ Eh. tondũ waruga to nginya ũthambie. Icio nĩ thuburia cia nonstick. Nĩ a gũkũ. Nĩ a gwitũ. Nĩ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. No hĩndĩ ĩyo maũndũ macio mothe ekaga akenie mũnene wake. Ũ. Ekaga kũringana akenie William Ruto. Ũ. Ĩ okorwo nĩ Rigathĩ wagĩkaga Orders, ũguo. ta rĩu rĩ ngũrie Akĩrĩ Ngaruiya orders? rĩ, mũndũ ta deputy president rĩ orders ciake arutaga kũ? Arutaga kwĩ mũthamaki wa bũrũri kwĩ mbuci yake. No eke kaũndũ Arutaga kwĩ mbuci atahetwo yake. rũtha, atahetwo rũtha. Haya koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũũ maũndũ maya ekaga rĩ maya mangĩ mana gũkũ rĩ still no mbuci yake amwĩraga Marĩkũ? ma kũrũgama Mombatha. Ĩ, no amenya ta rĩu hau rĩ tondũ Reke mũndũ ũyũ anjokerie. Atĩ macio ma kũrũgama Mombatha. No korwo ti mbuci wake Mũnene wakĩmwĩrĩte. aria rĩ, tondũ No mũnene- hĩndĩ ĩyo nĩ hakoretwo hambia kũgĩa tondũ differences mũnene aririe thaa ciao. ikũmi mũnene aririe thaa ikũmi rĩ ĩgĩcoka nake ũyũ na nĩguo bũrũri ũhiũhĩte hĩndĩ ĩyo nake agĩcoka akĩarĩria Mombatha rĩ nĩ mũnene wamwĩrĩte arũgame. Na njũrie tondũ ta rĩu he kahinda ararĩ akorwo na press akĩrĩ na hinya wa kũhinga ona press ĩyo agĩkire koguo twahota kuga nĩ agĩtũmĩtwo nĩ mũnene. Ũrĩkũ? Ĩ Gachagua ithe ndahingĩirwo press ĩrĩa arĩ eke ya Kũ? kĩrĩrĩmbĩ. Kũ? Ndũiguĩte? Ĩ, yarĩ ya Monday na nĩwe waugire. Haya rĩu wĩtebebetie maũndũ merĩ tondũ ũraria ũhoro wa ya Monday twĩhe mũndũ ũyũ ũhoro wa Point Mombatha. yakwa nĩ rĩrĩ angĩkorwo auga atĩ mũnene wake ndamenya nĩ egũkorwo na press ĩyo rĩ na tondũ nĩ agĩkire press arĩ na right ya kũhinga na arĩ na ũhoti wa kũgirĩrĩria Gachagua ndageke press ĩyo. Nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ mbara cia bedroom rĩ niĩ njehereria no nyita tondũ kũrĩa bedroom ũrĩa mathondekaga niĩ ndiũĩ tondũ ndikoragwo ho no get no ni point ĩrĩa ngwendaga gũkinyĩria rĩ nĩkĩo nyuma na batha mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũhoro wa kiugo rũrĩrĩ no nyita na nĩkĩo ndakũgucĩria kũrĩa guothe nĩgetha ngũrehere ngwĩre atĩrĩrĩ Rũrĩrĩ rwitũ rĩ, atumia acio akũrũ arĩa manyitirwo nĩ a rũrĩrĩ. Eh, Uhuru Muigai wa Kenyatta no no mũthĩ nĩwe wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Eh, nowe wĩna mũthĩgi. Mbara iria ciothe ahũrirwo harĩa rĩ, nĩ witũ. Nĩwanyita? Na andũ makĩambĩrĩria kũnegena. Ningĩ mũndũ egũkinya thĩ rĩ, na noguo ndĩrauga ũmũthĩ, mũndũ ũgũtwo Rigathĩ wa Gachagua, ithe ndareherie gĩtĩ-inĩ, rĩu nĩatiganwo nake. Na nĩkĩo ũrona ona wandindĩkĩrĩria kũmũgweta rĩ, nĩndĩrathiĩ ngeherera, ĩ, tondũ rĩu rĩ, mũndũ ũcio harĩa arĩ rĩ, ĩ, na already nĩmarakĩmweheririe rĩ, rĩu tigai kũmũhũra. Nĩwanyita? Rĩu mũthuri ũcio reke ahorere wega arĩe tũbũri twake, arĩe tũindo twake ahoreire, tondũ mũndũ ethĩ ndatindaga akĩrangĩrĩrio. Nĩwangĩte point ĩyo? Rĩrĩa Uhuru nake eherie gĩtĩ-inĩ rĩ, ĩ, gwatindirwo kũndũ guothe akĩhũrwo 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 akĩhũrwo. Hĩndĩ ĩyo we tondũ ũranegena thaa ici rĩ, waregire kwaria hĩndĩ ĩyo nĩkĩ? Nĩ ndaririe. Ũkiuga atĩa? No twaririe na mũrata wakwa. Eh, ũkiuga atĩa? So, eh, Ngũria, bohorere nyambe ndĩkie na ũyũ. Mũguo tu gũcokagĩrio harĩa wokĩra. Rĩrĩa atumia acio manyitirwo makĩhingĩrwo na magĩtwa mũngĩkĩ rĩ, na makĩanjia kũhũrwo rĩ, waregire kwaria nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo nĩ ndaririe na ngiuga ndinakena no no nderire DPP. Horera. DPP ũrĩkũ? Ĩ ũyũ. Twakĩrĩ nake. Oh, ũyũ ũkĩmwĩra. Ĩni. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga ĩ anyitwo na gwake kũigwo bangi na kũigwo mĩcinga na aigĩrĩrwo maciranga ta matatũ rĩ, ĩ Maina Njenga rĩ, no witũ Mũgĩkũyũ? No macio no nĩ maũndũ marĩa makenagia Oh. mũnene wa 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 wake. Ũrĩa niĩ nĩ njeherire, niĩ ndehe rũrĩrĩ tondũ ndũnarĩhe wa mũnene ũkire ũhoro wa rũrĩrĩ. Ĩ rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Maina Njenga ahihinywo ĩ na agathĩkwo na gũkũ atũra aherithagio rĩ, Maina Njenga no witũ? No witũ. No witũ. Nĩ witũ? Ĩ. Nĩ wa rũrĩrĩ? Rĩrĩa andũ acio othe mahũragwo rĩ, ĩ na mbara ĩyo rĩ, tũke ha njohi haha wakiuga rĩ, thirikari rĩ, ĩ tondũ nĩ ĩrĩ guoko kũnene nĩguo kwĩragwo rĩ, nĩ ũhoro wa ma? Ĩ. Nĩguo wĩna ma ndiũĩ njohi njũru harĩa ĩkoragwo? Tiguo magĩtuaga. Ti gũtua nĩwe rĩu ndĩroria. Thirikari nĩ njũĩ ndĩngĩrigwo harĩa njohi njũru ĩkoragwo. Koguo nĩ moĩ kũrĩa ĩrĩ. Koguo nĩ moĩ kũrĩa ĩrĩ. Haya ngũrie, irabu ici ingĩ ciĩ gũkũ rĩ, ĩ ciendagia njohi ĩno ya ya ndige kũgweta marĩtwa macio rĩ, njohi ĩno ĩngĩ rĩ, ya msingi ĩno na ndũĩ rĩ, ici ingĩ ciendagio rĩ, ĩ wamakora wamoria kĩ? Wetĩkĩria rĩu macibũ mone kĩndũ gĩa gũthũkũma na ma OCS tondũ nĩ mona ka kahuku ga kũhota gũthũkũma handũ ha ũthiĩ kĩganda kĩrĩa njohi ĩyo njũru yumaga ũhinge mũberethi twĩ hamwe ũhinge mũberethi ta rĩu thĩinĩ wa media nĩ mangĩhingĩrwo nyamũ ĩtagwo CCK rĩ ĩ kana CCK yume yuge ona ũyũ ndegũcoka kũmemerekia rĩ nĩ ndangĩmemerekia nĩguo kũrĩ iria inene rũhonge rũnene rwa iria rũngĩhinga ũhoro wa, wa iria rĩ ĩ nĩ rĩtingĩthiĩ nĩ ũhoro wa ma njohi ĩyo rĩ kũrĩa yumaga rĩ tondũ nĩ moĩ rĩ ĩ na niĩ nginya andũ a nduthi amwe ao nĩ manjĩra ngaruia thi wĩra mũnene tigana na irabu ĩ angĩkorwo nĩ njohi ĩno njuru ya tũkombe tũu twa gũtebebia andũ na gũthũkia nake na kũnina mandacũ rĩ nĩ kũrĩ ithondekagĩrwo Kariobangi he kũrĩ ithondekagĩrwo No rĩu we no wĩna- tondũ itang'a wĩna- icio wĩna- no tondũ itang'a icio cithondekaga nĩ irutaga kanyamũ rĩ nwanyita itingĩkorwo so kĩrĩa gĩkagwo nĩ kĩpindi and you know tiga nĩ gũbotia ũrabotia rĩ you know nĩ gĩpindi gĩthakagwo atĩ irabu nĩ kũrarutwo wĩra nĩ kwanyitwo na gũkũ nĩgetha gĩko kĩu gitũ kĩherithio thĩinĩ wa gĩkomba rĩ ĩ, rĩmwe rĩrĩa kũrarĩ mũcako ũcio wothe ũrarĩ kũrĩa rĩ ĩ, nĩ tondũ wa kĩpindi kĩonekana kamera-inĩ nĩ kũrarutwo wĩra na hatirĩ Tondũ nĩ ũndũ wa mathaa na ndĩrenda twehere hau rĩ tondũ na irabu ndiĩ ndiũ kana nĩ ciakĩhingĩtwo ciothe Ĩ, tondũ tiga gũtua ndũĩ nĩ ũĩ aca ciahingĩtwo ciothe tondũ nĩwakĩona ũyũ nĩwakĩenda gũkunda na second irabu icio rĩ cihũragwo Mount Kenya nĩkĩ irabu citiahingĩtwo ciothe ona akomburo rĩ ũrĩ wamĩigua gĩthumo kũrĩa kwahingĩtwo ũrĩa wakombirwo maita maingĩ ĩroneka Thika Road oh Thika Road ikoragwo kũ Thika Road ĩkoragwo Nairobi Ĩ Nairobi. kũ kuma Nairobi na to Mount to gĩkũyũ gĩgetũkagĩra hau ũguo Eh, Ngaruiya nĩ watwĩra maũndũ macio mothe nĩ watwĩra maũndũ macio mothe maingĩ marĩa agĩkire no e statement-inĩ yake ona mwĩrori nĩ njũĩ nĩ augire atĩ ye maũndũ marĩa mothe akoretwo agĩka athomete kumana na boss wake rĩu rĩ eh, angĩkorwo agĩthomete na boss yake rĩ na ekaga ta boss yake rĩ rĩu ndĩ ndakiugire boss yake nũ Eh, hĩndĩ ĩyo kahinda kau akĩrĩ deputy president no ndwĩ mũndũ ũcio kuma kũrĩa ambĩrĩirie tene nĩakĩrĩ na boss nyingĩ ci hau Eh, eh, second niĩ twaragia na current one, niĩ the current. ndiratetera ndiratetera William eh, ngĩkiuge nĩ mwega aca ona no njuge nĩ mũru 100% ĩ nĩgetha ngoro cianyu igĩkene Ĩ, no njuge nĩ mũru 100% and I agree ũguo mũrakenda gũkiuga nĩguo. No thĩinĩ witũ rĩ, ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, mũndũ ũrĩa tũbatiĩ gũkinyĩra ti William. Ĩ, mũndũ ũrĩa witũ tũbatiĩ gũkinyĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩyo ararĩ hau. Rĩu thaa ici mũndũ ũrĩa wĩ hau nĩ Kithure Kindiki, nĩwe wĩ ho. Na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twĩyendete ithuĩ na nĩ harĩ ka mwene rĩ, ĩ, nĩkĩo ũraigua tũrauga atĩrĩrĩ, ona gĩtĩ gĩkĩ kĩa interior gĩkĩneanwo rĩ, gĩtikae kũneo Njaruo kana kĩneo Mbaruya, nĩ gĩcokio gũkũ gwitũ, na makĩria ti gũkũ gwitũ, gĩthiĩ Nyĩrĩ. Gĩkĩaga kũneanwo gũkũ. Kĩraneanwo gũkũ, ona gĩũbatiĩ kwanĩrwo ũmũthĩ. Ũhoro wa ũteti tũngĩtua nĩ kwaria chuma moto. Na ndĩrona tũrĩkanie na ũteti ũcio wa Reke tũrĩkanie na ũteti. Wa kĩrĩma. Ũyũ wa kĩrĩma tũkĩingĩra. Ndũĩ nĩwe ũrehire. Tũkĩingĩra Na rĩu thĩna waku rĩ, tũkĩingĩra ciĩgiĩ Ngaruiya Junior. ũroria mũndũ ũĩ. Na igongona rĩake. Nĩũĩ niĩ nderetwo cuma-inĩ icio. Kĩrĩa wĩkĩte rĩ. Nĩũĩ chuma moto. Kĩrĩa Ĩtagwo wĩkĩte- abotige chuma moto ĩtagwo chuma moto nĩkĩ? Kĩrĩa wĩkĩte we ndũrenda gũthikĩrĩria ũrenda tũgore mwena ũrĩa we Niĩ ona ũreka. ndĩragũthikĩrĩria ona ndĩrakira ki ona ũria toria mũthikĩria ndĩragũkirĩra ki kĩndũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ nĩ ciũria iria ũroria rĩ nona ciũria iria we ũroria ndũcienjeire, that's number one, ndũciũĩ, that's number two, ndũramenya mwerekera wacio. Rĩu ũroria kĩrĩa niĩ ingĩkũhe, nonyita tondũ niĩ njikarĩte na andũ aya Na niĩ- mĩaka ĩna. Na niĩ ndikarĩte na anene acio we ũikarĩte nao, no nĩ njikarĩte na andũ Rĩu we kĩrĩa gũkũ thĩ. Na wĩkĩte, ciũria ta rĩu nyingĩ rĩ, ndĩroria- ta rĩu ngũrie kĩa njũragia- mũico, ta rĩu ngũrie ciũria kĩngĩ. nyingĩ njũragia nĩ iria Ta rĩu andũ a ngũrie. gũkũ thĩ makoragwo makĩũria. Ta rĩu ngũrie Ground. tondũ andũ acio kĩrĩa mareka rĩ, maheni me mũrĩo chuma, maheni me mũrĩo Mũno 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 nĩmo matũmire Nĩguo. andũ aingĩ mathure na maheni mũndũ. marathiĩ ũgakora maheni nĩ makinyire. Ta rĩu ngwĩre kwĩna maheni mararĩ atĩ iharo ciothe nĩ hinge. Ona nĩho ngwendaga gũka gũkũria hau. Nĩguo gũtirĩ kĩharo na kĩmwe kĩhinge ona kĩmwe thĩinĩ wa Kenya, ona kĩrĩkũ, gũtirĩ ona kĩmwe kĩhinge ona kĩu. Nĩ mũmemerekia ũmwe tu wa ceceni wagwetire kamũhuhu gatĩ iharo rĩ nĩ ciahingwo. Maheni macio magĩthiĩ Kenyans magĩtĩkia nĩ maheni uma. Thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu rĩ, kwĩ mũtongoria mũna kwaratuĩkire nyahũrĩtwo transfer. Na iguĩte icio thaa ici tathiĩ kuo Kiambu e obici, e obici ĩyo thaa ici gũtirĩ kĩharo ona kĩmwe ona kĩu kĩhinge. Na to me niĩ nĩ ndĩranegena, na ona niĩ ndarĩkia igongona nĩ ngũnegena. Ndĩ mũndũ ndĩrenda eherio obici, na nĩ mũrata wakwa biũ, no ndĩrenda eherio obici. Ũrĩkũ ũcio? Ũrĩkũ ũcio? Reke tweterere hĩndĩ ĩyo. Ah, nĩ Kindiki. Wagĩkiuga nĩ mũrata guo. Mũrata wakwa no ũcio nĩ nguga tweherio obici, tondũ mũndũ mũingĩ nĩ ũrahũrithia mbara ici, na mũndũ ũratũma thirikari ĩno ĩhũrwo kũmwe gwa maũndũ maingĩ mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũ attack maheni macio. Toguo no mũthĩ kwerwo iharo nĩ hinge rĩ, ndarĩ araria. Na mũndũ ũrahũrwo kwĩrwo atĩ nĩahinga iharo rĩ, aretwo atĩa? No kũratuĩkire atĩ iharo ici nĩahinga. We nĩwe mheshimiwa we. Ĩĩ, amba ũtwĩre. Wakiuga we nĩwe wĩ kũrĩa. Nĩ Ruto. Wanyita? Wakiuga nĩwe wĩ kwĩna. That's the word. Warũĩ no atĩa? Nĩ Ruto ũrĩa ũrerirwo nĩwe wahinga iharo. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩaroria ciũria ũtambĩte gũcikinyĩra ũmenye ũhoro wacio, tondũ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto arerwo nĩwe ũhingĩte iharo ciothe Kenya. Noguo nĩguo kwarĩ na mbara ĩyo, ĩrĩa marehete mbara ĩyo nĩgetha Ruto ahũrithanio na kanitha, tondũ makanitha nĩmo mekaga ma crusade. No get nĩgetha ahũrithanio na makanitha kwĩrwo atĩ iharo ciothe nĩ hinge, gũtirĩ ona kĩmwe. Mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũ attack maheni macio rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaac Mwaura, tondũ Isaac Mwaura nĩwe mwarĩrĩria wa thirikari. Nĩguo nĩwe ũbatiĩ kũrũgama ataki maheni maya, auge nĩ maheni, tondũ maheni nĩ marathiĩ mũno kamũira mayũkĩte kwario ma maheni magakorwo nĩ matonyire biũ. Ona angĩũka ta rĩu werĩ thaa ici kĩrĩa kĩrĩa ũkindĩrĩtwo ũguo biũ rĩ, nĩ maheni. Ĩhĩ, niĩ ndikindĩrĩtwo. Thikĩrĩria, nĩ maheni, na maheni macio ũkindĩrĩirwo rĩrĩ social media, tondũ ta rĩu rĩ wanjĩra atĩrĩ, ndakwĩra ũhoro wa iharo wanja, ona nĩ ngwenda gũka gũkũria tondũ wĩna ũma iharo ciothe nĩ hinge. Ndirĩ na ũma, niĩ nĩ gũkũria kuga nĩ ndakũria kana iharo nĩ hinge kũringana na Ĩĩ, kũragĩtuĩka rĩ. Wĩna ũma iharo Kĩu ciothe nĩ hinge? Kĩu nĩ kĩũria, ti ũma, na hau nĩho tũroranwo nawe ũkiuga atĩ ndĩrakũria ciũria itathuthurĩtie na No ngĩkũria no wĩna kĩũria ma. rĩ. Ngĩkũria kĩũria niĩ ndĩrakũria kĩũria ũnjĩre tondũ Wĩ we ta nĩwe mũheshimiwa, ũĩ, as niĩ mũheshimiwa. ndiũĩ. Nĩkĩo ndĩroria. Haya. Sawa, so rĩu gĩthikĩrĩrie, gũtirĩ kĩharo kĩhinge ona kĩmwe thĩinĩ wa Kenya. Gũtirĩ aini agirie gwĩka event o yothe, tondũ ndĩna mũini ũragirio nĩ OCS mũna arerwo atĩrĩ iharo nĩ hinge, ndũngĩka anything, mana mũini ũcio nĩarakanjĩirwo. Aragirio nĩ OCS. Ĩĩ. Na ũrakiuga iharo ti hinge atĩa? Thikĩrĩria, rĩu o ũguo noguo ndĩroririe na the OCS, ndamũria atĩrĩrĩ, order ĩno wĩnayo ya kũhingĩra mũndũ ũyũ rĩ, wamũhingĩra nĩkĩ? Arĩ gũtirĩ kĩharo na kĩmwe. Ndĩramwĩra ta tuonie, tondũ mũndũ ũyũ nĩwakĩmũthũkĩria igongona rĩake, ta tuonie. Mũndũ ũcio araga ũma tondũ tio ma nonyita. No nona OCS akũhingĩire na ndũkĩrĩ Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, Mũndũ ũcio nĩ araheirwo go ahead ya gwĩka igongona rĩu. O rĩrĩa kĩhingĩirwo rũcinĩ. Haya, na rĩu rĩ, OCS arutaga orders kũ Ngaruiya? Abatiĩ kũruta kũrĩ anene ake na OCS ũcio Na rĩ. OCS ndangĩaria matũhũhũ ũndũ wa mbere. Ũcio arĩ na matũhũhũ, tondũ ona ũrio nĩ mboci ciake nyamũ ĩyo rĩ, augire to me zimefungwa. Na angĩkorwo Erĩtwo nũ? Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria. Na angĩkorwo nĩ Na hau noho agire anja. Rĩu korwo ũranjĩra ũcio, Marũa report. Korwo rĩu ũranjũria ũhoro ũcio nĩ mũhũre transfer rĩ, ũcio na twarĩ na right ya kũria nyeherio, tondũ araria kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, wanyita? Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Isaac Mwaura, mwarĩrĩria wa thirikari, nĩ ũbatiĩ gũtheragia rĩu maũndũ ta maya, wanyita? Tondũ ona ithuĩ, ona ndĩ mũrũmĩrĩri wa thirikari ĩno rĩ, na ndĩ wayo thĩiniĩ rĩ, nĩ kinya handũ ũkaigua atĩrĩ mahĩndĩ maya nĩ mathire too much, na tondũ ndĩna kaũma rĩ, nĩwanyita, nĩkĩo hotaga gũgwĩta ĩ ngwĩre ĩno nĩyo ma, no ti niĩ batiĩ gũkwĩra meyo kana tiguo. Nĩguo niĩ ndĩ o mũini na nĩ ũrũmĩrĩri wakwa wa thirikari ĩno, tondũ nĩ ndamĩethire na ndingĩbuatana gũkũ nyume thĩinĩ wa thirikari mĩaka 3 ume thĩinĩ wa thirikari ĩyo thiĩ kũ, wanyita? Kĩrĩa batiĩ gũikara kũu nĩgetha hote kwaria na actually ndĩarie mũndũ ũngĩ nĩngũcoka kwaria mwaoraga kwaria niĩ nĩ ndĩrĩaragia. Rĩu no gũtuĩka mwaria wa thirikari. Rĩu kuma ũmũthĩ andũkiuge Ngaruiya Junior. Nĩ yamũra. Nĩ yamũra ta mwaria wa thirikari. Nĩ yamũra ta mwaria wa thirikari. Rĩu kuma ũmũthĩ wa kũmĩgana. Tondũ mwaura ndararia na maheni nĩ marathiĩ mũno, ĩgakorwo William Ruto nĩ arahũrwo mũno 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 mũno, agakorwo mbara nĩ ĩraneneha mũno. Ngaruiya, ngũria atĩrĩrĩ. Ya maheni magathiĩ mũno. We ũĩ ũhoro wĩgiĩ ateti na atongoria, nĩ ũingĩrĩte ground ũkaigua ũrĩa andũ marauga, tondũ Wanjikũ nĩ andĩkĩte andũ acio? Wanjikũ kĩndũ kĩrĩa atarĩ ground ĩyo ndĩkuo. Wanjikũ kĩndũ kĩrĩa atarĩ, Wanjikũ nĩ mũhutu, nĩyo ma. Nĩkĩ? Twĩna we ground. Wanjikũ nĩ mũhutu. Nĩkĩ? Amba ũtige nĩkĩ. Wanjikũ ndarĩ mbeca for now, biacara citũ nĩ ithũkĩte mũno, nĩguo. Na nĩ Kenya ng'ima. Na nĩ Kenya ng'ima. Wagĩte point ĩyo, nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, 100% ya Wanjikũ wa rĩu kĩrĩa arabatara nĩ kanyamũ mũhuko. Nona mũndũ mũhũnu, ĩ mũndũ mũhũnu, ĩ mũndũ mũhũnu ahoreraga wega mũno, no ũngĩhũta, mũndũ ũcio nĩũkoraga nĩaranegena nĩ ũndũ wa ng'aragu. Koguo ona mũndũ kĩũngane ta Isaac Mwaura nĩakĩgũa kumĩra akiuge ũguo. Nĩabatiĩ kumĩra auge atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa, auge Wanjikũ nĩ mũhũtu, ona mwarĩ wa thirikari, tondũ nĩkĩo atũmĩtwo nĩgetha oke gũkũ kwĩ raia. Ũguo ũrauga nĩ ũkorwo kũrĩ Wanjikũ, githĩ tiguo? Oke athikĩrĩrie nĩgetha ahote kwĩra mũnene wake rĩmwe, na ahote kwĩra mũnene rĩu kũringana na ũrĩa ndaigua ground ĩhana ĩhana ĩhana, Wanjikũ ndarĩ kanyamũ, Wanjikũ ndarĩ kĩndũ, na tondũ Wanjikũ ndarĩ kĩndũ rĩ, mũnene tũgwĩka atĩa Wanjikũ one kĩndũ? Rĩu to me harĩa ndĩhoceirie ti kwega. Ti kwega. Ĩĩ, ti kwega, ti kwega, na ndingiuga nĩ kwega, gũtarĩ kwega, ti kwega, tondũ andũ aitũ nĩ ahũtu. Rĩu haha niĩ kĩrĩa rĩu ndĩroria rĩ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki nĩarokire na mũnene namba ĩmwe ndagĩtarĩ William Ruto araugire rĩu nĩ hĩndĩ wĩra ũkũrutĩka. Nĩ ũraiguire hau? Araugire nĩ hĩndĩ wĩra ũkũrutĩka. Ona ni maitho makwa rĩ merekeire hau, nĩwanyita? Mangĩtũhe wĩra na macoke mume hau mahũnie andũ aitũ, na gĩa gatatũ mahe andũ aitũ thayũ. Niĩ ndirona mbara, twĩ hamwe, niĩ ndirona kwĩna mbara korwo matũhe gĩa kũrĩa, na mũno mũno ti gĩa kũrĩa. Mũgĩkũyũ nyendete kwĩrutĩra wĩra, aruta wĩra rĩ one kanyamũ. Ĩ, sisi tutakuwa sawa na nĩ ũkũigua inegene rĩrĩ gũthira. Kĩrĩa kĩranegenwo nĩ tondũ rĩrĩ, kũrĩ andũ marahingĩrwo nyũmba. Nĩguo, kĩrĩa kĩranegenwo nĩ tondũ rĩrĩ, ũretha 1000 ũkamĩaga. Na mbere nĩ ũrona ngiri ĩyo ĩmwe. Nĩguo, ũretha ngiri ĩyo ũkaga. Ũretha kĩndũ gĩaku gĩa kũrĩa ũkaga. Ũkwaga kũnegena nĩkĩ? Ũkwaga kumĩra bara kũnegena nĩkĩ? No ũngĩona kĩndũ na ũkorwo wĩ busy wĩra-inĩ waku, ĩ, ndũngiumĩra kũnegena. So to me, ndĩroria ndagĩtarĩ William Ruto, president, professor, our deputy president Kithure Kindiki, korwo mahota rĩu ng'aragu ĩno kũmĩeheria, korwo mahota andũ aya aitũ rĩu at least haume kĩndũ mũhuko, ngoro cia Kenyans no mahorere. Ruto angĩmahe wĩra na amahe gĩa kũrĩa, ona angĩgetia gĩtĩ 2027 nĩakona. No angĩhĩtia, andũ aya still ng'aragu ĩno ĩthiĩ na mbere, na acoke andũ aya mawĩra mao mathiĩ na mbere gũthũka, andũ aitũ a Mũthurwa, andũ aitũ a Gĩkomba, ma investor maitũ arĩa mena makambuni nĩ gũbutana marabutana, mambĩrĩrie kuona atĩ kanyamũ kaingĩra na mambia kwandĩkana na bũrũri wagĩre. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Na Ruto angĩgetia hĩndĩ ĩyo, no ũkorwo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩakona. No gũngĩthiĩ ũũ gũthiĩte, ona niĩ ndĩ mũira, na kũrĩa mbere titatũramba tu. Tawalamba tu na ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩirie ũguo mheshimiwa, na ndĩna kĩũria kĩa mũico biũ kĩgiĩ kĩũteti ũguo na Subukia nĩgetha tũingĩre igongona completely. Hena andũ kũrĩa wakiuga nĩ ũrakĩrũgama magakorwo makĩ doubt gĩthomo gĩaku kana nĩ ũkinyanĩirie ikĩro gĩa gũkĩrũgama mũmbunge. Tondũ kũrĩa mbunge nĩ wakĩmenya makĩaragia gĩthũngũ maita maingĩ na gĩthweri. No ugire ndiũĩ gĩthũngũ. No kuga tũrauga. Ũtũmĩtwo nũ? How ready are you? Hena andũ mara doubt gĩthomo gĩaku. Kiugo nĩ kĩmwe. Andũ a gwitũ thubukia. Icio rĩu waria nĩ ndeto cia social media. Na nĩ ndeto cina wĩigĩrĩrĩku mũkinyanĩru wa arĩa mandĩkaga kũu social media. Ithuĩ gwitũ thubukia me sawa na niĩ. Ithuĩ gwitũ thubukia mena bata na mũndũ ũngĩmekĩra ũndũ. Ithuĩ gwitũ thubukia mena bata na mũndũ wĩna kĩoneki na maũndũ marĩa atumia acio magereire na mathĩna marĩa magereire, mũndũ ũngĩũka amakwamũre kũrĩ mathĩna macio. Ona tũtirĩ harĩa ha thubukia rĩu, twĩ haha rĩu ha IEBC. Wa mbere ndirĩ ndakinya ho menye mendaga kĩ, koguo kĩrĩa magetia rĩ nĩkĩo ngamane. Onokorwo ndũrĩ. Ũru nĩ ngorwo itarĩ nakĩo, no okorwo kĩu magetia ndĩ nakĩo rĩ, no kũhĩtũkia mageka atĩa? No okorwo ndirĩ nakĩo makanjĩra atĩrĩrĩ, thiĩ wethe kĩndũ kĩrĩkũ? Kĩndũ kĩu. Twaga gũkũhĩtũkia nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ. Ona igoti-inĩ wĩragwo atĩrĩrĩ, ũira waku wothe nĩ mwega ĩ, no haha nĩ kamũkuro-inĩ gaka rĩ, nĩ tuona ti kega. No tondũ IEBC ndĩrakinya rĩ, ĩtie kĩrĩa gĩothe getia rĩ, yetia rĩ, mi nawekelea. Na Kĩrĩa gĩothe magetia wĩna kĩo? Of course, gũtakĩrĩ kĩndũ gũtarĩ. Koguo wĩ chonjo. Nĩkĩ gũtarĩ? Atakĩrĩ o nginya ũkorwo atĩ wĩ mũnini kũrĩa cukuru. Tau niĩ rĩ, ndĩ mũnini rĩ, ndarĩ chokora. Ndarĩ chokora. Nĩ ndĩte na gũkũ mabuba-inĩ mũno. No rĩrĩa ndemenyire, twanyitanire na mũrata wakwa wĩtagwo Bishop Ben. Nĩ ũmũĩ? Na nĩwe wanjĩrire mũthuri, nĩ tũthiĩ tũgathome. Nĩ tũthiĩ tũgeke atĩa? Tũgathome. Tũgathome. Na haha mbere rĩ, tũtiũĩ ũrĩa hahana. Na hĩndĩ ĩyo Bishop Ben ekagĩra matangari. Hĩndĩ ĩyo Bishop Ben wa JCM ekagĩra matangari. Akĩnjĩra wona kahwainĩ gakinya thinacara na thaa ĩmwe nĩ tũthiĩ thukuru. Hĩndĩ yothe twathomaga tũtiugaga. Koguo rĩu gacĩra kau ũragera rĩ, rĩu nĩtweterera IEBC yambe ĩthondekwo nĩ William Ruto, yathondekwo maingĩre wabici hĩndĩ ya ithurano ikinye 2027 metie kĩrĩa maretia. Nĩwanyita? Mũneane. No na rĩu thaa ici rĩ, no ndĩrathoma. Ti tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũrũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge. Tondũ thĩinĩ wakwa ndĩna njata. Na njata ĩyo ĩ thĩinĩ wakwa ti ya IEBC. Aca, ti ya gĩtĩ kĩa mũmbunge. Aca, niĩ na kũrĩa mbere ndĩna kĩoneki kĩnene mũno kĩa na kũrĩa mbere. Twĩ hamwe? Kĩa mũico harĩa ndĩ ti gĩthomo. Twĩ hamwe? Harĩa mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ta Bishop Ben arĩ ti gĩthomo. Eh? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo favor ya Ngai. Nona nĩgetha maratathi macoke marehwo na gĩthomo gĩaku, nĩ harĩ favor ya Ngai ĩkorwo ho. Tondũ kwĩna andũ athomu na me mũciĩ. Kwĩna andũ mena degrees na me mũciĩ. Nona degree ĩyo ndĩretha, nona masters icio ndĩretha, kũrĩ andũ menacio na maigĩte maratathi nyũmba. No Ngai nĩanginyĩirie ũtugi. Ĩ? Akanginyia harĩa ndĩ. Twĩ hamwe? Koguo ngwenda gũgwĩkĩra atĩrĩrĩ mũtwe waku, nĩ favor ya Ngai, na to favor ya Ngai, gwĩtĩkĩrĩka. Na woke rũcinĩ, hoya Ngai tu, he gwĩtĩkĩrĩka. Nĩwona wetĩkĩrĩka, ti maratathi. Ti maratathi, nĩ favor ya Ngai. No igũrũ rĩa favor ya Ngai rĩ, nĩ hakinya rĩu watonya wobici rĩ, ũkerwo mũthuri, igĩrĩra karatathi gaka haha, nĩ ũretĩkĩrĩkire. No nĩ hekũnidi kaũndũ karĩkũ? Kaũndũ gaka, nĩ hekũnidi kaũndũ kangĩ haha. Rĩu kaũndũ kau kangĩ rĩ, nĩko karatũma atĩrĩrĩ, mũndũ akorwo e kĩrathi. Na no nginya, I mean, to nginya, to nginya ũkorwo atĩ tondũ wĩ mũnini nĩ wagire gũthoma, ĩ, ũkorwo atĩ ndũngĩthoma wĩ mũnene. Aca we wĩcembagia ũgathiĩ handũ ũgathoma, ĩ, na ũkarĩkia. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo twambĩrĩirie na mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ben rĩ, ũrandua ndĩ bara? Wĩbangĩte. Ũrandua njikarĩte ũguo ta mũndũ mũkĩgu? Nĩ itakĩrĩ mũkĩgu? Akĩigua mũheci nĩ agĩbangĩte. Ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo. Rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩria igongona rĩrĩ rĩake rĩa mũthenya wa Sunday. Rĩa gũ celebrate 20 years. Hau nĩho ndĩraingĩrĩra. Na hau nĩho Charity Hau mũndũ nĩho- ũkĩũkaine ta event organizer. Charity wa rĩu Hau nĩho ndĩraingĩra mũndũ wa Ngai. Ũtarĩ ũraingĩra rĩ, Ngaruiya Junior harĩa nĩ ũini ũyũ waku ũragĩ celebrate 20 years rĩ. Yes. He, nĩ ũndũ wa mathaa nĩ ũngĩtarĩria ũrĩa wambirie, ndiũĩ kana no ũhote gũtarĩria na ndagĩka ĩmwe ũguo wakĩambirie. Ndambirie ndĩ mũnini kũina. Is a long story. Nĩ ndĩrona ndĩramenya nĩ long story. Thĩinĩ wa wĩini wakwa, no thĩinĩ wa wĩini ũyũ rĩ, ndambĩrĩirie na rwĩmbo rwakwa gũtunga. Nĩ nĩ njiguaga Andũ maigaga ndũrĩ nyĩmbo ciaku we kwanja. We wĩ mũini wa nyĩmbo ciene. Citũ. Niĩ ngenaga mũno tondũ Ũinaga cia Warũĩnũ. Warũĩnũ ũrĩa ũragĩũkire Nĩguo uga. nĩarĩkĩtie mĩeri ĩtandatũ. Wĩtagia. Rĩu rĩ, ndambĩrĩirie na rwĩmbo rwakwa rwa gũtunga rwĩtagwo Jehova wĩ Ngai mũnene. Iya nĩ rwaku. Wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Rwĩmbo rũu ndonagio ciugo nĩ mũndũ wĩtagwo Mother and Son. Rĩu nĩ nĩ gũtunga. Ũka kĩndũ gĩgwĩtwo twathiathia. Ngĩtunga rwĩmbo rũngĩ rwetagwo atĩrĩrĩ, ihoya rĩrĩa ndahoya baba, ndũkanoke mweri wa Dithemba, tondũ ngĩgoka mweri wa Dithemba, nĩũgatiga andũ aingĩ. Ũria mũturi wa mũirũ, nĩũgatiga andũ aingĩ. Horera. Ngĩũka rwĩmbo rũngĩ ndauga atĩrĩrĩ, menyithia mwathani mathĩna maku, menyithia mwathani mabata maku, menyithia mwathani marĩa ũragerera, nĩ tondũ arĩ hau hamwe nawe. Twĩ hamwe? No kũu no tũraina na baba, baba aigaga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa nĩ yenda Jesũ, ngoro yakwa nĩ yenda Jesũ, nĩ wagĩrĩire mwathani. Twĩ hamwe? Twathiĩ kũu guothe rĩ, kũrĩ ingĩ rĩu ciakwa, rĩu ciakwa rĩu nginya ciakwa rĩu horera. Tũrenda maguta, tũrenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Tũrĩ o rũngĩ, ĩ kaĩ mũtoĩ tũrĩ arathime, kaĩ mũtoĩ tũrĩ arathime, kaĩ mũtoĩ tũrĩ arathime, twĩ rũrĩrĩ rũrathime. Twĩ hamwe? Kwĩrĩ na ingĩ, wĩtagwo atĩrĩrĩ, Rĩ na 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 na. ũkiuma Samaria ũgĩthiĩ Jerusalemu, nĩ kwarĩ na gatũra getagwo Ngethibage, andũ akuo marĩ endi matigana kũmũigua, mũkũri wa kĩrĩndĩ agĩthiĩ Jerusalemu. Na nyĩmbo tũtingĩnina nĩguo ndaigua. Rĩu horera. Rĩu gĩtũmi kĩa nyine nyĩmbo ici cia ici rĩu mũrauga rĩ, nĩ tondũ Ngai nĩaheire kĩheo. Ndakwĩra favor yũkaga Ngai akũhe. Ngai akĩhe favor ya ndaina rwĩmbo rwene rĩ, rũkarĩa. Wanyita? Twĩ macakaya-inĩ gĩcagi Thubukia gwitũ rĩ, he nyĩmbo iria twainaga ũguo na ndarama. Kwanyu nĩ mũinaga? Ĩĩ. Gĩcagi kwanyu nĩ kũ? Gĩcagi gwitũ nĩ Gatanga. Nĩ Gatanga. Kuo He nyĩmbo ngarũgama nani ndakũrakũra. O niĩ gũkũra ngũrĩte. So now, he nyĩmbo twainaga ũguo na gatarama. Ahũrwo akĩmera nĩnjokagia ngatho. Muoera ngwatanĩro Andũ arĩa athingu na oreri. Ndaina nyĩmbo icio ndacigĩra rĩ, na ha ũhoro wa muoyo ciothe cia kĩroho rĩ, Ngai agĩcitĩrĩria maguta ikĩendeka tondũ ndacirehire na mũhũrĩre wa ngita ĩyothe ciothe ngita ciothe ithatũ na drums ciothe ĩ full band ĩyothe ndahũra kĩgoco kĩu gĩkĩendwo. Oho nĩ niĩ ndambĩrĩria kĩgoco thĩinĩ wa media ndainaga gwa coro ũtukũ thaa kenda na ndarama wanyita rĩu andũ mokagĩra nĩgetha ũgĩthamba rĩ ũgathikĩrĩria ngĩũka tũkĩaria na mũthuri ti Gatonye wa Mbũgua na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kamures tũkĩambia kĩgoco kameme nwanyita hau niho ndagĩra nyĩmbo ingĩ ciinĩtwo nĩ andũ metagwo eh, mũndũ ũgwĩtwo eh, Job Apostle Job ainĩte rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ngĩrũhũra kũu rũgĩũkĩra kwĩ mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Sara Kĩmunyi. Kĩmunyi Sara ngĩũka na nyĩmbo ciake we mwene ainĩte ngĩruoya iratathi ngathoma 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 ngarũthoma ngarũina kameme ĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ngĩtũma rwĩmbo rũmenyekane all over Wangũnjiri agĩthaka rwĩmbo rwa mũtumia wĩ Amerika ĩ wĩtagwo Naomi Karanja ĩ ngĩrua rwĩtagwo ũnjohaga mũtũrũ waoti nĩguo ndikae kũninwo rwĩmbo rũu naruo rĩ rũkĩ pick nĩwanyita ngĩiga nyĩmbo ici ci ngoro-inĩ yakwa mũndũ ũgwĩtwo mbeũ ya Ngai rĩ ĩ araina rwĩmbo ararũthaka ararũthaka ndĩrarũnyita o ndĩ kũu ndauma kũu ngĩthiĩ Inooro ndĩ Inooro ngĩambia rwĩmbo rwa mbeũ ya Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũmaga need favor yakwa niĩ mwene Ngai anjitĩrĩirie niĩ kĩũmbe atĩ ingĩnyita rwĩmbo rũu nĩwanyita niĩ ndĩrũine tu nĩ rũthiaga na aini makĩambĩrĩria kũndehera nyĩmbo ciao itekũgweta marĩtwa mao ndĩ kũu kameme-inĩ rĩ ndĩ kũu Inooro makĩambia kũrehe nyĩmbo ciao ingĩ ciacio ngĩina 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 nginya ikĩmenyekana wanyita so nĩ favor ya Ngai ĩkorwo thĩinĩ wakwa kĩrĩa niĩ njĩkaga niĩ ona mũngĩtinda mũkĩaria ona mũngĩtinda mũkĩhũra angĩkorwo favor ya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩakwa niĩ ndikoragwo na thĩna ngwĩre kĩngĩ maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie kĩrĩa niĩ njũĩ maguta nĩ metetagĩra maguta nĩ merũagĩrĩra ĩ nĩwanyita point ĩno maguta nĩ metetagĩra Maguta nĩ merũagĩra. na maguta nĩ merũagĩrĩra na maguta nĩ meyaragĩrĩria Marĩ o thĩna. nĩwanyita na maguta macio me thĩna rĩ ĩ maguta macio me thĩna rĩ mahũragwo rĩrĩa mahũragwo marĩkia kũhũrwo mo mene magetetera na makerũĩrĩra Yes, ngana tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie rĩu tũrĩkĩta Ona reke tũingĩre rĩrĩ. Ĩĩ. Reke tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ igongona rĩa Sunday. Sunday twĩ gũkũ Kĩmorori Stadium gũkũ nĩkuo tũrĩ nĩkuo tũkahũra rwĩmbo tu aini nyingĩ tondũ ithuĩ aini nĩ tũnyitanagĩrĩra Sunday gũkũ rwĩmbo rũgakorwo rũhana ndiũĩ nĩ takĩ ĩĩ aini nĩ aingĩ mahutie nĩ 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 tarĩ kwĩna Samido kwĩna mũndũ wĩtagwo Ithaka wa Jane kwĩna Ben Githae kwĩna Royce Kim kwĩna mũndũ ũgwĩtwo eh, ngari ĩno ya gũkĩhamba nĩgetha ĩgĩcoke ĩgĩikũrũke ĩĩ nĩwanyita ithuothe me gũkũ mũndũ ũgwĩtwo Joyce wa mama eh, mũini wothe wendete wa gwitũ gĩkũyũ-inĩ ithuĩ tũkorwo na ũrũmwe na still ndĩ o mũtongoria wao handũ twako twakorwo na sorry twakorwo na gũkũ ateti ateti onao mekuo ndigũkwĩra matĩkuo Tũhutĩrie nũ nao. ateti mekuo mũteti ũrĩa we wendete rĩ to me niĩ ndĩ mũrata wa andũ othe na reke ngwĩra nĩ njugaga kaingĩ insurance ĩrĩa njega tiga insurance tũgataga cia ngari na cia na cia mĩrimũ insurance ĩrĩa njega nĩ andũ nĩwanyita niĩ ateti acio nĩ arata akwa acio mugaga nĩ a Azimio nĩ arata akwa aya me thirikari-inĩ nĩ arata akwa arĩa marĩ kuo nĩ arata akwa nĩwanyita so honge ciothe cia cia atongoria nĩwanyita honge ciothe cia atongoria igakorwo gũkũ tondũ nĩ kũrĩ mũteti na nĩ kũrĩ mũtongoria rĩu arĩa magoka rĩ nĩ atongoria Waru no agakorwo kuo. Waru-inĩ nĩwe ũgakorwo Reke agĩba nĩwe ũgakorwo agĩbanga igongona na mũirĩtu ũyũ reke ngwĩre nĩ mũndũ wa bata mũno. Mwanaga wa hamwe. Mũirĩtu ũyũ arĩa maragia ũhoro wake na arĩa mahũraga kĩheo gĩkĩ rĩu nĩ haroka maguta me thĩna. Wanyita mũndũ ena maguta ma ũbangi wa magongona na ndũĩ kũrĩa Ngai arakarutire. Nĩ karakũrora na maitho mangĩ hau ĩ. Nĩwanyita ndiĩ kũrĩa Ngai arakarutire arakarehe na reke ngwĩre ndũkanaiyũhe kũhũra kĩheo. Tũkũtũkũ ici cina mũndũ ũgwĩtwo Waruinũ, gwete ũguo na ũnjĩtĩkĩrie Waruinũ. Tũkũtũkũ ici cina mũndũ ũgwĩtwo Waruinũ. Ndũnanuma. Na nyongerere ũngĩũria Benny Gĩthae tũkũtũkũ ici cina Waruinũ nĩcio ndarĩ nacio rĩrĩa ndokire Nairobi-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo andũ othe makĩhũra na ũrie Joel Mũcembe andũ othe makĩhũra makĩhũra nĩ tũkũtũkũ ici na ndathiĩ gakĩrwo Ngai nĩ goka kanũgũ gaka ngaruia nĩ gagĩũka no mũtumia wĩtagwo Anastasia Karanja na nĩ ndĩrenda tũrũgame nĩ ngũmũtũma actually nĩ ndĩrenda tũrũgame na mwana wa Anastasia. That is true. Ĩĩ, nĩ ndĩrenda tũrũgame na mwana ũcio atigirwo nĩ nyina ge kanini na rĩu nĩ mũnene mũno mũno. Yes. Etagwo Shakaina. Shakaina. Shakaina na nĩ nduĩte itua rĩa kũrũgama na mwana ũcio mũno mũno mũno. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Anastasia Karanja thĩinĩ wa tũkũtũkũ icio ndarĩ nacio agĩcienda. Nĩkĩo Andũ othe- tũhananagia maguta. Of course. Tondũ Anastasia Karanja nĩ menda niĩ niĩ nĩwe wanimendire ũhoro wĩgiĩ kũina na nĩ ndutaga story yake mũno ona ng'ano iria ciothe Mwarĩ nake njĩkĩte, kũ? Ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona but alini inspire song yake nĩwanyita rĩu niĩ nĩ tondũ wa kũini inspire Aya kũu rĩ. mahana. Ĩ, rũrũ rwa thutha niĩ ona icio ingĩ ona ndiaciũĩ. Kĩmuonei. Kĩmuonei icio ciothe rĩu kwanja ũra dance ũguo niĩ ndaiguire rwĩmbo rũu Mũrang'a ndĩ wĩra wa nyũmba ngiuga no nyende kũina na rĩrĩa ndaiguire no nyende kũina ngĩta kairĩtu kau rĩu ũraiga Getagwo Shakaina Shakaina. ngĩkera nĩ ngũgũga support na rĩu ngĩcoka ngĩigua ũhoro waku na mwĩna Ben Gĩthae na mũthenya wa ira he handũ ndĩramũ appreciate nĩ tondũ wa mwana ũcio. Rĩu mwana ũcio nĩ tũkũrũgama nake ndĩna bata nake mũndũ ũgwĩtwo Anastasia ona kĩheo gĩakwa ũngĩ thĩinĩ wa video ya kĩmuonei Wĩ hau. Kĩmuonei nĩ ũkũngora hau thĩinĩ wa backup ya rwĩmbo rũu no ũkũngora kũu wanyita tondũ Anastasia Karanja onire tũkũtũkũ hũthĩre kiugo kĩu onire bagabaga na ithuĩ ona tũtia ndiagĩthomete koguo ndarĩ na ũgĩcagi mũingĩ mũno tondũ akorwo ndauma gĩcagi no mũtumia ũcio akĩnyita kwanja agĩcoka agĩũka o ũguo ũrona Waruinũ akĩndua manager wake twĩ hamwe akĩndua manager wake so to me Waruinũ witũ kinyĩra hau me I will support you nĩ ngũrũgama nawe no mũthenya wa mĩthenya nĩ ũgakora Waruinũ is the best. Kore So na nĩkĩo niĩ ndĩraugire igongona rĩrĩ rĩakwa igongona rĩrĩ rĩakwa wacha Waruinũ akuja hapa Waruinũ mũthenya ũmwe tu rĩrĩa agakorwo harĩa igũrũ na niĩ ndihũraga kĩheo nyitĩria andũ angĩ metagwo Mwangi wa keyboard angĩ metagwo Karanja wa ng'endo na ũmũthĩ andũ acio Karanja wa ng'endo arerũgamia ika mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa keyboard arerũgamia ika Kamau karĩa kainaga kararũgamia ke ika Julius arerũgamia ika wanyita ona ũyũ mũthenya ũmwe agakorwo e ika ena ma event arũgamĩte Waruinũ na reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo tũgakorwo na inyuĩ America ngĩina nĩ mũkona Waruinũ agĩbanga igongona rĩa gĩthirikari America. Ĩ America. Chuma moto ndĩrenda Waruinũ rĩu ũhe andũ direction na ũkĩmere mũthenya ũcio what to expect, what new do you have for them? Will you fall? Yes. I want to fall because even when I fall, I don't plan. It's not even plan. It's something come on the way. Batiĩ gũthiĩ CNN. Nĩ ũndũ ũkagĩra njĩra-inĩ but what I promise mũthenya wa Sunday ngakorwo ndĩ best na no ngaruta wĩra tondũ ngaruia ona kũhana oro ũguo ona ni trendete ũguo ngaruia nĩ anjĩtĩte ndangĩthikĩrĩria andũ tondũ ona okorwo kwĩna andũ mamwĩrĩte atĩrĩrĩ akorwo Waruinũ ekuo ndigoka but ngaruia aingĩte matũ nĩ kũmenya kĩheo kĩrĩa ndĩnakĩo na niĩ ngakorwo ndĩ floor manager na ngaruia tondũ wa gĩtĩo kĩu na kũhe wĩra kaitũ kũrathime mũno. Amen. Na mũthenya wa Sunday ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ nĩ tũgoka umĩte na Nairobi haha Keno njĩra ya gũka na Mũrang'a ndũkanacoke na Mũrang'a ũhane ta ũranyita njĩra ya Sagana o hau ũguo rĩrĩ wanyita njĩra ya Sagana on your right umanĩte na Nairobi Kĩmorori ĩ hau ũgoka ona no ũhũrĩre thimũ ngũhe direction ũtakamenya Ona no ũrĩrĩria Charity wa Rwĩnũ ekũ mũthenya Namba wa nĩ Sunday. 07? Namba yakwa nĩ 0723 108 982. Tacokera rĩngĩ. 0723 108 982. Ũrĩrĩria Charity wa Rwĩnũ celeb Kĩmorori, ngakorwo haha kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Thank you very much. Yes. Igongona rĩkambia thaa cigana? Igongona rĩkanjia kuma thaa 7 gũthiĩ ũguo. Koguo kuma thaa 7 nĩ gũchacisha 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 gũchacisha. Na gũkũ ndũgatunywo microphone. MC no. MC no. Nĩ ũrĩa ũmũtunyaga. Magakorwo hamwe. Ũndũ wa Ngai. Ĩ, wĩ sawa, wĩ sawa, wĩ sawa, wĩ sawa. Nĩ mũgitĩre, nĩ Peter wa Gatanga. Nĩ mũgitĩre na karwĩmbo mũkũrinũ. Yes. Na karango witũ takĩrĩ o hau. Tũkagĩetera tũkĩone ũrĩa maũndũ magakĩhana. No nginya gĩkeiga. So ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũthenya wa Sunday, mũke gũkũ tũgoce aikari othe a Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie Murang'a. No nawe kwanyu aikari a Kĩrĩnyaga na aikari a kũndũ gwĩtwo Mombatha, ona inyuĩ kwanyu no tũgũbanga ũndũ na no tũgũka. Na andũ a Kĩrĩnyaga njũĩ haha nĩ makambata handũ-inĩ ha Kikuyu Online Media. Niĩ ngũkũ wish all the best, na ngĩkwĩra nĩ njũĩ igongona rĩu nĩgatũkorwo rĩgakorwo rĩ successful mũno. Nĩ mwakĩigua nĩ gũgakorwo na ateti, nĩ gũgakorwo na aini, nĩ mũgoka mũrĩe rwĩmbo, na ngũhũpu rwĩmbo tũtigathimĩrwo. Yes. Ndũgatũhoreria rwĩmbo wa rwĩnũ. Tareke ngwĩre ona hĩndĩ ĩyo ti kũhoria ndahoretie. Ndarĩ hakuhĩ gũkũhũra. Atĩrĩrĩ, na ningĩ rĩ, kũngĩkorwo niĩ no niĩ ndakĩtie rwĩmbo rũu rĩ, thĩna wakwa wa kũhoria wĩha? Gwakia gwakia gwakia, no wakie, no ndũrĩ na haki ya kũhoria. Reason ya kũhoria rwĩmbo yarĩ ĩrĩkũ? Reason yakwa ya kũhoria rwĩmbo nĩ gwĩtia mbia. Irĩkũ? Na nĩcio mũndũ ũgwĩtwo Royce Mwangi expect o ũrĩa ngarũiya nake Wetagia mũthenya mbeca. ũcio atĩrĩ, harĩ na ageni marĩ ho aya erĩ, Karango na mũndũ ũgwĩtwo mũtumia ũcio mainĩte na Miriam wa mũthũngũ. No Nĩ ũcio. ndĩracokera ngauga, "Oh, ndarutĩte." Yarutĩte. Ndarutĩte. We shall revisit. Revisit, revisit. Kengwĩre warĩ na bahati gũtiarĩ kũndũ ta gũkũ kĩharo, korwo nĩ gũkũ kĩharo ũrũgamie rwĩmbo ũguo ũrathiĩ kũigua mahiga. Kana nĩ kĩrabu. Kana kĩrabu ũrũgamia rwĩmbo atĩ wambe wĩtie mbeca, andũ matiũĩ kana nĩ wetia Ũngĩaruo mbeca. Na cuba. Na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũkuga no gũkĩmũnyita ũgeni. Nĩ Sunday haha Keno Kĩmorori Grounds. Ĩno nĩ nĩ ũgĩthiĩ na Makũyũ, ti ũndũ kũingĩra na ũrata wathiĩ na Mũrang'a, no ũgĩthiĩ na Makũyũ haha ũguo. Haha hena handũ mũngĩmerĩra na kĩ? O haha Keno. O haha Keno. O haha Keno Keno town. State. Ona Ĩno borithi. Opposite theme park. Opposite theme park kana Summit ho, Summit. Ona kana Summit. borithi nĩyo Borithi, main. o haha borithi. Kana Igoti. borithi. Ĩĩ, nĩ igoti. Kana igoti-inĩ rĩa Keno CS riganĩtie hau, na Igoti ningĩ rĩa nĩ ũkaigua warũinũ akĩaria. Ĩni. Koguo ndũkarigwo nĩ kũ. Reke tũrĩkĩrie hau. Nawe mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ, gũkũ ũronera video ĩno, angĩkorwo ndũgakĩhota gũkinya gũkũ, no kuo ũkona igongona rĩa ũrĩa rĩkahana. Rĩgakorwo rĩ live. Yes, rĩgakorwo rĩ live nginya kwa Ngaruiya Junior na kũu guothe nginya kahinda kangĩ. Niĩ ngetwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Yes, na nĩgetwo Karanja wa Gatua kuma gwa Chuma Moto TV, na ngeithie andũ arĩa othe tuma nao, tuma na mũndũ kĩũkaine ta Paxson TV, tuma na Njane TV, tuma na Kũrũria, tuma na Mombis TV, tuma na Nyarari ya Mũrang'a, tuma na Wandua wa na Wandua wa Mwangi, Mwangi, Bamase. tuma na Bamase Show, tuma na Kikuyu Pop Media, Chemi Media. tuma na Chemi Media na ũngĩ. No twatiga. Kũrũria nĩ tũmũgwetire. Kuma na Gĩkũyũ Flavor. Mombis nĩ tũmũgwetire, Gĩkũyũ Flavor, Nyarari ya Mũrang'a. Nĩ thengio twaranai mũthenya ũcio ũngĩ. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710 605555 au 0726 325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.